toka rwebo aligatagatiga kure gutukinyira tuigue wega muno tugicwacwa tuli hamwe ne gutuna nginya halai athini wa mutambo wa Facebook odumwe na YouTube Inoro FM bereno you welcome ni jitagwo jiguna hairimu jitagwo karwebo mukurino ndo wa mutimio mu wakoroterwo ciana ni kwihangira jambo kwana atia edi rauru ni uranyamukira mwena ucio edi akwamukira oro wega nigwendete riri kweheria nganja cia ati kana wikuo kana nduri kuo andu aingi matiko expect ano ngoro wira umuthi ithaa riria ndakura Eldoret ri ona andu a Eldoret matina menya ora ndakinya guku you see wauma Eldoret umuthi ida ni hindi ndauma ona tiga umuthi ndakiuma Eldoret muda wa thaa 7 na kindu umama mugwanja na kindu na ndagiuka riri kuma wa tengera wa kiruka Eldoret okay tulari na marathon ira turatinda kou riu nie ndiura kurathire bathi iradiga riu nie nani todi kiuma na minsire ona ceceni no nginya ngagituma ndege no tutigituka surprise dura waginya ndakura gutukete ni ara we surprise ngire ni ndamenya ni nyiti ndacemania na payo tiwa inoro uri okuaga kiria kai kada tutinda nayo guku uri okuaga FA na bado ri uri a Jeff ri no goti hanene ri guku na Nairobi ni marakuo uguo ina oria na riri ona kabenzu ni ndirakonire kabenzu ni karakuo no karathi kare kamuhuri ka bica gagithi kuhura cia shabiki kai wakwa no we waikatira kila konire ndege-ini hadi na capacity ya photographer ani ndio ni proposal yandikitwo uratuika mani ndege yo ri ifixwo camera joja Victor Benzu ni kona uru ndege ariri iri kuaga riri highest bidders aviator egitio ni weho Benzu ni githiana ru ni ondoka nayo oguo no gucia gadirari wira weekend na hindia mathiete ri ndereba ucio kuri kundu amiunaga riu ni arataraga ni atigitie maguta kuna ndege ni atia miharuruko kana leji ndege kiuma South Africa uka Kenya nyua maguta ta maria nginywa Kenya uthi South Africa probably hapana acha difference the drug ni ruhuho ni direction ya ruhuho ni tari ukiuma Kenya uikurukite South Africa ndinyuaga muno ni ndayumite South ndu ni muharuruko uria munene uikuruka South Africa uria muingi ni muharuruko so ni matigetie tumaguta atiriri muharuruko affectaga ground kana nginya iguru nginya iguru no kuri miharuruka ukono tiate muharuruka-ini riri you see fatani hari handu ragucio ni gravity no nginya hari ko muharuruka fata gravity ni react on you wherever you are atotianyitana ndirori atiriri gravity ri ni njega iratu affect turungie tuikaire thi gravity ri ni weheago kindu ritu weight ne gravitational pull na kiria na speed gravity ni the effect on speed by oge hold friction constantly gravity ni the kiria ni the effect hari speed ungeiga mufira handu flat ri no ri ungi uige handu karima iguru haharuruku ri uyu wa guikuruka ni ugutengera muno it is true ni ndu wa gravity ungirekia kahiga na rucoya ri kahiga karigwa kahutie thi mbere ya rucoya that is what you mean acha or unamaanisha ati muharuruko uri kindu gikomeire ngirafi handu hena slant uguo slant ri kindu kia kiri slant ni gitengeraga muno gukira kiria kiri flat kiria gi flat kiria gitengera gigithiku tondu gitiragucio muno ni gravity kiratengera gigithiku speed dira riu no otaguo nayo ndege ndege rimwe nuona ndege ugaga ndege agakumbuka iguru muno niki ithie iguru piu na ku iguru niki
no ndege ya Malaysia kauga yathire yathire kuno kinde ni kurani yaranire into space what do you mean yathire into space ewe kiongo na ko iguru nikira ni space na ko iguru riu igetiga riri igetiga ko actirwo on ni gravity ndege ya ko actirwo on ni gravity ri no guthie na ko into the space ono kubuka kuria gutari na kiria kuria gutari gravity tondu kiria kimigaga haha gatagati ri ni pull of gravity na lift Nona lift ikarehwo ni tuthagu na engine nayo gravity ni nature ikara hau lift ya engine ri na mathagu mayo ri mangiako meactira ri no kugwa nanyita nayo gravity ngiako kumigucia na thi ri itigirwo mathagu na engine ri no kuongwo na ku iguru ni space ya bate no ru ndagiruka na kiria ndagiruka ru na ndege ndoko twaikuruka tuoka twaradi ha kiria abau heriri abau horo wa muikuruko kuheacia muikuruko na ndege ndege igiikuruka ri wona ya bata kuria iguru ri ni ona no hote gutwarithia ndege ungiumbukirio ingire kwekinya iguru ungiumbukirio igwo ugukiumbu ugitwarithia ndege tondu mundu akinyerio hau ne atiakaga riu akinyerio hau no kunyita yoke ando ndia kuhande toju no kumenyita mururu no kunyita yoke nona kifara kia ndege iko kihana riri C nene na capital C okay no kunyita haho wagucia ukanyita tunyamu twa C tuhia twa C ukatunyita wona wagucia oguo ri ithaguria ndege ritikoragwo riri fixed ni uguo ithaguria ndege ti fixed ni riri plane atiga plane ni plane wona rio ya iguru uguo ri ithaguria mwena uringi yo ya iguru na riri yo ri riu yoku wagucia yoku uguo ri ni kwa accelerate weguciririe tai kugutha no accelerate wanyita wagato uri ithaguria mwena uri rihinguka rigaikaro ndege gakoma mwena ucio nona riu ugacoka kugwa ri riu kuguithia ndege nigetha yumbe ri riu hau ndungiongithia no kuria iguru ri ona ukirekagia steering ugoka kugira autopilot ugoka guku riu andu mari athi ukamahe story ukaria mukanyua gwiko nginya matoti ndege-ini. No one a time for no gun in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I only see that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na yue tutira tigitheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, get the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. It's true, I don't mind just say so. Sure. Ni musio wa Jorwa Shito. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Irimo na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Irimo na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Leo karibu sana 10 hwaini hiki tukiendeka 48 dakika 12 itigaire mbere ya thaa 11 cia hwaini twakugeithia ngeithi o ingi cia gukunyita ugeni kiumia giki kieru tugicokeria mwathani ngatho nyingi ni tondu wa gutuika ati ni atuthukira mweke o ungi wa kugomana nawe tuigue mwago twi hamwe o nginyagia mathaa mathaa imwe hwaini na ndirerirwo by the way ngugeithia muno no muthuri ucio anjiria ni muyaine
etagwo riri ithuĩ tũmwĩtaga Mũnairobi akũrĩa gwitũ no anjĩrire atĩrĩrĩ we ndũngĩkorwo mwĩ rĩtwa rĩu no ũkorirwo mwĩ Limuru Enterprise. Limuru Enterprises nĩ ndĩrona tucemanĩtie hake nĩ ha ndiũĩ biũ wĩra-inĩ egwetaga nĩ ndĩrona ta ndĩmwe mũthuri ũgwĩtwo Limuru Enterprises ithuĩ tũmwĩtaga kũrĩa gwitũ Mũnairobi mũkanairo na mũmwĩtaga ũguo nĩkĩ mwĩtaga Mũtaũ nĩ ngũhe gastory ka Mũtaũ no aranjĩrie ngwĩrie tũragia nake anjĩrĩire karwĩmbo rangĩriguo mũno nĩniĩ mwĩre Limuru Enterprises nĩ mũthuri ũthekagia mũno ndabugeithia mũno story yake siku moja no mbere no ndagĩka 11 mbere ya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ gũkũ ceceni hakuhĩ nawe thĩinĩ wa ndagĩka ici 11 tũbe tũgũtware moja kwa moja o nginyagia kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo Coke ani tondũ nĩ wega tũkwĩre atĩ tunakamata 200 ml ana 20 bob nĩ atĩ kũrĩ na soda tũrakoretwo na hau kabere tũkĩmĩona nduka-inĩ kũrĩa tũgũraga indo citũ cia mahũthĩro na ciringi 25 rĩu nĩ wega ngwĩre atĩ nĩ irĩkĩtie gũikio kabirũ ikagerekwo thogora mwerũ rĩu cina ciringi 20 tu thĩinĩ wa nduka harĩa ũgũraga indo ciaku cia mahũthĩro watonya nduka-inĩ harĩa ũgũraga indo ciaku cia mahũthĩro ũkĩenda gũkunda soda rĩu nĩ wega ũmenye atĩ na ciringi 20 peke yake nĩ gũkenera soda ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ ya 200 ml ĩrĩ thĩinĩ wa cuba ya ngirathi kana cuba ya gĩcicio ciĩtagwo RGB returnable glass bottles. Rĩu agĩtonya nduka-inĩ nĩ wega wĩtie soda ya 200 ml ũmĩrĩhe ciringi 20 peke yake tũrauga kamata 200 ml na mbao tũtua gũtarĩria wegega tũgakwĩra atĩ kũrĩ na flavor ũtangĩtigithia kũrutia Sprite, Fanta, black currant ona nginyagia flavor ĩngĩ ĩtagwo ya Coke original. Kũrĩa gwa Coca-Cola nĩ mwega tũraigua tu tũkiugaga kamata 200 ml na mbao. Coca-Cola Real Magic mbeca ciaku nacio no tũrĩ gũkumbatithia ciringi 10,000 mbeca ciumĩte kũrĩa kwa Rembesha maisha ciringi 10,000 iria tũgũkorwo tũkĩnengerana tũgũcineana gĩthaa gĩkĩ gĩa gũcũa 10,000 twĩna ciringi 20,000 tũkũnengera andũ erĩ o mũndũ agũkorwo akĩamũkĩra ciake 10,000 ũrĩa ũngĩ 10,000 ĩtĩkĩra kwamũkĩra mbeca ici amu nĩ ciaku ũgũciamũkĩra atĩa o hau thimũ-inĩ yaku o thimũ ĩyo ũhũthagĩra hau nĩho tũgũgũtũmĩra ciringi 10,000 tũkũhũthĩra namba ĩyo yaku ũguo rĩ ndukae gũikara kũraihu na thimũ yaku namba ĩyo nĩ tũbatairio nĩyo na gũtirĩ handũ hangĩ tũngĩmĩruta no tũmĩrutire kũrĩa kwa Rembesha maisha kĩingĩre kuo na ithuĩ tũgĩũka tũcemanie nawe kuo tũhote gũkũnengereria mbeca ici ũkũingĩra atĩa kwa Rembesha maisha ũthiĩ harĩa ha M-Pesa ũingĩre ha Paybill ũgũre voucher ya ciringi 100 Paybill number 525241 account number wĩkĩre kiugo Inoro ithuĩ tũgĩũka tũgũgwĩtĩra ciringi 10,000 ona ningĩ nĩ tũgũkũhũrĩra thimũ nĩgetha tũhote kwaranĩria nawe ũtwĩre atĩrĩ wĩ mwena ũrĩkũ na waigua atĩa ta rĩu gĩthomo kĩracokwo tũkũnete 10,000 nĩ mbeca njega ici nĩ ciaku kuma kwa Rembesha maisha. Oh yeah. Harĩ ningĩ tũgũtware kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo View Travel nĩ tondũ gwa View Travel o kĩrĩa ũngĩkorwo ũbangĩte kurutia thabarĩ cia gũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo Sandy Beaches gũthiĩ ũguo nginyagia kĩrĩa gĩtagwo Bush Drives nĩwe Bush Drives gũthiĩra tũthaka-inĩ na mũno makĩria mũndũ wĩna mũtoka yarĩ iria 4 wheel rĩ iria ituraga njĩra ithaka-inĩ rĩ harĩa hatarĩ njĩra rĩu icio nĩcio ciĩtagwo Bush Drives gũtuĩkania o nginyagia itindo-inĩ cia nyamũ ti ũhoro mũnene ũcio nĩ ũhoro mũnene na mwega ũguo nĩ ũguo okĩrĩa ũngĩkorwo bangĩte tũrakwĩra Tembea Kenya na View Travel mweri wa April wa May ũndũ ũmwe na mweri wa June o harĩa hothe ũngĩkorwo thurĩte gũthiĩ nĩ wega ngwĩre atĩ kwĩna unbeatable prices unbeatable rates kũrĩa gwa View Travel kĩndũ gĩgwĩtwo rĩti kana mathogora ũtangĩgomana namo handũ hangĩ ona hamwe nĩ kũrĩ na special offers iria ciranengeranwo exclusively kũrĩ andũ arĩa meka bookings through View Travel. View Travel marakwĩra thabarĩ yaku nĩ megũgũbangĩra we ũtige tu
ukorwa tuwe kiroreka no kuhambe gaciaku ana gucoka kumagara moja kwa moja au ginyagia haria wewe ya mureire urathimwo andika WhatsApp ona kana SMS 0703254254 0703 254 ndio togwo wika ana usherere viewtravel.com. A view travel, a dream, explore, discover. Ali tunadeka idha tu icio nicio itigarite mbere ya thaa 11 cia hwaini thini wa ndeka cia tu tugucokio ringi gwa Coca-Cola. Ni tondu kule gwa Coca-Cola no gukuririkania turakuririkania ati tunakamata 200 ml na mbao ni ati soda ira turaguraga ciringi 25 iri maritwa maingi muno tumefatithĩtie matura magwitu asodeo gutire kindu ona kimwe kingituma tutige ati tutikumikenerera twina ciringi 20 tu rutire mundu akoragwo na ciringi 20 akoigaga ihi ndingihota gukenerera soda iria nyendete ukaigua ati ihi ona ndina ciringi ici 20 ndire soda ingiona ikinyanĩirie ikero ihi ona ndina ciringi ici 20 adire kanyamu kangi jaja muranjigue wega ni atireu akuria gwa Coca-Cola soda turanyuaga na ciringi 25 ari ni twikite reviewed downwards ari na ciringi 20 aduka-ini hari uguraga indo ciaku cia mahuthiro watonya ho etia soda ya Fanta eyo ni ya orange ona kana hihi wetie Fanta black currant wetie Coke ona kana wetie Sprite icio ciothe ugiciona na thogora wa ciringi 20 ciri cuba-ini ya 200 ml ndo agitũmĩke uturoga kamata 200 ml na mbao aningi twatua gũtarĩria wega tukauga Coca-Cola it's the real magic. Tengue no, tengue ona wa me también no iré nunca.
Etago Joe wa Masharia aroritago tijamba arorankinye wega atha 11 tigitira ikemwe tu agokushesheni hakuhi nawe thini wa ndaikia niwe mwe tobe tugutwanire ngego wa Coca-Cola tondu kwa turakwira kamata 200ml ukiwa na mbao kamata 200ml na mbao ni ati soda iria tukenagia muno mina thota iria citukenagia cia kambuni ya Coca-Cola ari ugithimi gia 200ml tunakiona duka-ini haria tuguraga indo citu cia mahuthiro na ciringi 20 mugaru na ciringi 25 kana 25 iria tunaguraga soda mwago ni ati mucamo no uria mwago no uria arona ningi thogora ugatuika reviewed downwards akugo kamata 200ml na mbao kurutia Coke a Fanta Orange a Fanta Black Currant ona togo wika a Sprite icio ciothe ugiciona na thogora wa ciringi 20 peke yake aduka-ini haria uguraga indo ciaku cia mahuthiro lewi na ciringi 20 aduka kunyota hindi ingi aguthuka duka-ini haria uguraga indo ciaku cia mahuthiro huria soda ya 200ml na ciringi 20 tukiugaga kamata 200ml namba aliu ni 11 cia hwaini tukiuga ati kule gwa Coca-Cola Real Magic 11 tobe tugue matemo twacokereria githagia keri tugicwacwa ni njitagwo Njuguna wa Irimu njitagwo Karwimbo Mukurino. Good evening. Inoro hwaine thaa 11 cia hwaine go menyithie mamwe ma maria turi namo. Gavana wa Murang'a Irungu wa Kang'ata ni anyitite baru mendekithia ma thirikari cia kaunti guthukagirwo kigina gia kuramata miako ya mabarabara matura-ini oigite katiba ni yendekithĩtie kigina kiu kia road maintenance levy kiramatwo ni magavana kuona barabara nyingi ikoragwo rungu rwao. O ningĩ no atetetie mendekithia ma muthũrimu wa budget Margaret Nyakang'o makotomia magavana kuheana basarĩ cia gĩthomo arĩtie arĩ kũrĩa mwena wa Gatatoria mwandĩki witũ Joseph Wachira aratarĩria. Kwa ihinda rĩu kĩgĩna gĩa gũthaitĩra mabarabara kĩrĩa kĩoĩkaine ta road maintenance levy kĩrĩa nĩ kĩa makĩria ma ciringi bilioni 100 o mwaka kuma harĩ igoti rĩa ciringi 25 iria irengagwo harĩ rita ĩmwe ya maguta nĩkĩo gĩkoretwo na ngucanio gatagatĩ ga thirikari nene na cia matũra. Kaunti-inĩ ya Murang'a, gavana Ndagĩtarĩ Irungu Kang'ata arauga kĩgĩna gĩkĩ kĩagĩrĩirwo gũtigĩrwo magavana amu gĩcunjĩ kĩnene kĩa bara gĩkoragwo matũra-inĩ, akiruta mahitia mutugo wa kuingagĩrĩrwo kwa wĩigĩrĩrĩki wa thirikari cia matũra muno kwĩrĩga ningĩ kwendekithio citikaheanage basarĩ o rĩrĩ mathukuru maracokwo kiumia-inĩ gĩkĩ. Naomba serikali kuu iwachilie hiyo pesa inaitwa road levy kutengeneza hizo barabara cia gĩcagi. Otigo kohepo icio cigĩcagi-inĩ onacokwo control budget ndĩmwĩre tiga kũgiria kaunti ciane basarĩ wandĩkire marũa ũrauga tũtikaheane basarĩ ndũraĩtiria mũno ciana kwĩ ngiribĩte cia Murang'a cithomethio nĩ thirikari ya kaunti na wagiria tũheane basarĩ ciana icio gũtirĩ mũndũ gũcithomithia. Arĩtie ũwe matuka-inĩ ma Grestone, Kakuzi, Mitubiri, Gatanga ya Kianda kũrĩa arugũrĩtie ikereka rĩa mbere rĩa wĩkĩri wa kabro mũbango-inĩ wa Smart City na gũkũ anyitĩtwo ũgeni nĩ MCA wa gũkũ Kakuzi Mitubiri Stephen Muigai hamwe na aikari. Kabro nĩ tũrahota gũthiĩ stretch ndaihu kũrĩ rami nĩ kagĩa na goro na kabro ĩgakorwo ĩrĩ cheaper
koguo tugekira stretch ndaihu riu ona turaria na aria makite manyumba guku metikire matikae kuhaisia bei no aria matagurite iwanja guku moke magure nigetha tukurie tauni itu hara ndiraturaga nyendagiria wira ni haraturaga mai ona thoko yakwa rihurugwo ni mai ona nginya aria maroka kugura marakinyagagwo ni mai iguru nginya ngamethagira mahiga gamaigagira iguru nigetha makinyange nigetha mahote kungurira mboga uguo ona beno kumira ithondeke tutonete mai wega manene muno tondu kurari kuru muno guku kurarahaga uru muno no ni turona ni kwega muno na ni turacokia ngatho ni MCA witu na governor witu thiini wa miaka ino iri nitugite na mutongoria umwe urahota gutunyita guoko kuma mundu munini nginya uria mukuru koguo ni turuga ati tutari na muigai tutingihota gutoria itura riri ria uku gwitu na tutari na governor Kang'ata manyitanite na muigai tutingihota gukorwo twina maendeleo ta mama guku gwitu andu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Greston Mitubiri muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Mbeũ njĩthĩ nĩ mathingatĩtwo matũgĩrie mĩgendere mĩega ĩrĩa ĩkũmahotithia gũteithĩka na kothi cia moko iria marathomera. Mũmbunge mũtumia kũrĩa Nyandarua Faith Wairimu wa Gĩtaũ oigĩte ũhagũku wa mĩtugo nĩguo ũthinĩkanĩtie mĩtũrĩre ya namba nene ya andũ ethĩ gũkũ bũrũri-inĩ arĩtie arĩ mwena wa Simbara wodi-inĩ ya Shamata kũrĩa manyitanĩire na atongoria angĩ kũheana mataro kũrĩ andũ ethĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Peter Mwangi aratarĩria. Wabici ya GAF kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ĩtabanĩtie mũcemanio na andũ ethĩ nĩguo kũmahe mweke wa kwarĩrio nĩ atongoria matiganĩte na kũmatara maũndũ megiĩ mũtũrĩre. Akĩaria arĩ mwena wa Simbara wodi-inĩ ya Shamata, mũmbunge ũyũ aũrĩtie andũ ethĩ kũgĩa na mwĩcirĩrie mwega nĩguo mahote kũbacĩrĩra mũtũrĩre wao wa rũciũ. Mũtũrĩre ũyũ nĩ waku we wiki, maisha maku nĩ maku we wiki, ũrĩa ũkwenda gũikara we wiki no mũhaka ũgĩe na attitude njega na wĩthondekere we mwenyewe. Ti mũciari waku, ti brother yaku, ti mũrata waku, niwe we mwenyewe. Nĩ mĩario ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri wa University ya Kenya Methodist ũrĩa ũhinyĩrĩria andũ ethĩ kũhĩmbĩria kothi itiganĩte cia moko nĩguo mahote gwĩteithia. Tũgĩe na attitude ya gwĩteithia ithuĩ enyewe. Ndũkone mũndũ ũreka maũndũ moru wende kũmũkumia kana kũmũbuata. Tondũ ũcio nĩ atuĩte itua rĩu. Nakorwo we atuĩte itua rĩa gũthũka, itua rĩa kũrumana, itua rĩa gwĩka maũndũ maganu, we nĩwe ũtuĩte itua rĩu, tiga kũmũrũmĩrĩra. Ndamũthaitha inyuĩ mwĩ haha mũrenda gũthoma, ndũkone mũciari waku atĩ ndarahota. Twĩkuo, don't give up hope. Ati umegere uthie weke maũndũ moru. Don't give up hope. Watu wengi wanasema hatuna pesa. Siku hizi ukienda TVET, just register your name, admission number. Pata hiyo admission number. Alafu from there utapata bursary from the education funding. Na tutaonyesha nyinyi what you do. Oho, atongoria no mahinyĩrĩria aciari gũtuĩka kĩonereria kĩega kũrĩ ciana ciao nĩguo mahote kũmateithĩrĩria kũgĩa na mĩciĩ mĩkindĩrĩku. Gibota Inoro FM kuma itũra rĩa Simbara Shamata, gũkũ nĩ Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Thaa 11 ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 nĩ kũhũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thinacara. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩguo ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shua Round 2. Hello Monday. Tukishua. Ai kohana atia? Nĩkwega. Na niĩ ndirĩ na ũru ĩ. Ndĩretha mũndũ wĩtagwo Eunice gũkũ nĩ kwa Inoro. Eunice etagwo Eunice ũyũ niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Eunice Nyambura. Eunice Nyambura nĩ ũkũgeithio nĩ karwĩmbo. Kohana atia Eunice? Kwega biũ. Wĩ mwena ũrĩkũ? Wĩ mwena wa Dandora. Rĩu rĩ. Ithuĩ tũragwĩta haha na Njũgũna nĩ ũndũ wa maũndũ marĩ mbeca maisha
nä we twanengera ciringi 10,000 hwainä wa umuthi ona ndiretekia ä å cio nä guo kå hana nä ngai mwega nä twakena gå kwarä må ndå gwä two Eunice wa Our Choice ona ngenete må no na ndauga mũrathimwo ameni nawe å rathimwo ona mwaka ihinda rä rä a rä agä rä ire kågera mahinda wega Eunice aya ona inyuä kaigua thengio må no må rathimwo aya gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie nega telefoni BCLB license number 241. No one a time for no gun in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I already said that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Etana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, get the emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. Let it true, the messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa sito. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Shua. Love you. Murimi rĩu nĩ ũgacĩrĩte makĩria nĩ tondũ wa thuthuria kuma kwa Botakem arĩa magũthondekeire ndawa cia kũrũa na mĩrimũ tũtambi tũrũgi oro ũndũ ũmwe na igunyũ na ngũnga iria igiragia mĩmera yaku ĩke wega. Nĩ wĩiguĩte cia Amito 5.7 WDG, nĩ wĩiguĩte cia Arena, Fixa Top, nĩ wĩiguĩte nginya cia Azato. Ndũkĩreke tũthome cia Botakem o rũcinĩ tũkĩhagaria. Kuna storm ya free bets imefika. Pata Aviator Rain inanyesha na 150,000 bob daily in free bets from 1 p.m. hadi 11 p.m. Cheza Aviator. Ingia kwa charts, click claim haraka na unyakue free bet yako haraka upesi. Pata. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Nyokabi oyo he hindi wirigite kuhanda kabici na ndathie kurwa kabici ngundire kunjikaga ya kabici ri yahanaga oro uguo ona tigoro uguo ona ndiakunjire wega na ndathiete hau thoko ngerwo mundu arakomereirie kabici ngigura tathikiriria riu andu aria metagwo Syngentary ni maturehire kindu gitagwo Gloria F1 iyo ni iriku tamenya yari ndawa ya kuhuhiriria kabici ikauma wega no riu ri mari na ndawa ingi makiria njega iretwo Gloria Star F1 kumenya ici cia Gloria Star F1 nyitanira na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM koguo ndathie nduka-inĩ ũmũthĩ njĩtie Gloria Star F1 kethie nduka hari mwikire witu wa maundu ni twitungumanagia muno o nginya tukaga mathaa ma guthie gwika shopping ona ti gwitungumania miturire turatura ituraga ihenya-ini ta riu ithuĩ ndĩraingĩria nyũmba ngĩthie kuhagira irio gũtirĩ maguta hora riu tondu Kafu riu ni makureheire application o ya gwitia kiria giothe urabatara wi haria uri muikari wa Ruiru muikari wa Keno na kuria kurigicĩirie reke twarie ciĩgie Kafu o rũcinĩ tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM iga list yaku ya shopping tayari tuguteithĩrĩria ũrĩa ũkũhũthia shopping yaku
Syngenta East Africa Limited riu ni makuruboetie we murimi wa nyanya we na urenda kurwa na downy mildew na late blight magikurehera dawa cia kuhukia kaimana mirimo orodomwe na tutabi kumenya ciegi dawa ngurani kuma gwa Syngenta nyitandra na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Vipi Mama George? Poa. Umeona hiyo list ya back to school? Nimeiona. Inaenda ikiongezeka tu, hata imepita kurasa 2. Haki. Nashindwa nitaanzia wapi, hata saa ngapi? Usiwe na hofu. Back to school sasa ni rahisi na convenient na Equity. Kivipi? Unaona ukienda shopping na ulipe na 1 Equity till number, hautakatwa chochote ukilipa. Ni free ukitumia Equitel, Equity mobile app ama *247#. Wacha. Pia unaweza lipia school fees hapa tu kwa Equity agent ya Mama Mike. Na isitoshe, unapoishiwa na pesa ukilipia shopping, utapata boostika prompt ili kukamilisha malipo yako bila wasiwasi. Naweza pata hiyo boostika nikitumia pesa ya school fees pia? Asante Equity. Kweli imeturahisishia shughuli za back to school. Back to school is easy and convenient with Equity. With Equity, you can deposit school fees at any Equity branch or agent for free. Pia, unapofanya shopping na kulipa through 1 Equity till, ukitumia *247# Equity mobile app au Equitel, hautozwi chochote. Equity, your back to school partner. Muikari wa Naikuru, we mwega. Hihi ni ũrathenio nĩ mũrimũ wa ngothi, njuĩrĩ ona kana ndwarana nĩ ũrenda kuona ndagĩtarĩ wa ngothi? Ndũgathiĩ kũraihu gwetha mũtaaramu. Aga Khan University Hospital nĩ makũreheire ataaramu na marĩgĩtarĩ a ngothi kiliniki-inĩ ya mũthenya ũmwe, mũthenya wa Jumatano tarĩki 30 mweri ũyũ kũrĩa thibitarĩ-inĩ ya Nakuru Westside Clinic. Kuona ndagĩtarĩ no ciringi 3,950 tu. Cerera Aga Khan University Hospital Clinic ĩrĩa ĩ Westside Mall, barabara-inĩ ya West Road. Nĩ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nginyagia thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Buku appointment yaku ũmũthĩ kũgerera 0711 092 594 tukũrigite ohone. Ke na Dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro, oi, leure. Eni oyo. Nĩũrakĩona ũrĩa yurĩte. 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 Andũ makajia kũnogena ũrĩa manegenete riũa rĩara. Ona mũndũ aiguire akĩhoya itina cia thara. Handĩrĩre hake. Tondũ nĩgũkiurire. Nĩkurire. Nĩguo. No rĩrĩ. Nĩ kũrĩ andũ maramenyua na mũtwe. Na ti mũgũnda matarĩ. Nĩ ndũĩ ũranyua. Mbura. Makamenyua na mũtwe. Na mũtwe. Haya. Itondere handũ angĩmĩhũthĩra. Ndarĩ handũ angĩhũthĩra. Nĩmeragwo aramenyua na mũtwe. Ndangĩina mũgũnda. Ahande kamũtĩ kamwe ona ka matunda ciana igakĩrĩa. Toko mũnyiginyi wake nĩ wa cuma. Aca Ndaro. Aca. Na andũ aingĩ rĩ nĩ magire kũhũthĩra wĩcirio. Kũhũthĩra hakiri rĩ tiraithi andũ othe nĩ mangĩhũthagĩra. Na atĩ akiuga atĩrĩrĩ ndũĩ bũrũri ũyũ witũ nĩ warire na wĩna mũgũnda ũtarĩ mũtĩ ona ũmwe. Ndũngĩhanda mũtĩ. Ndũngĩhanda na wĩ mũthuri kaba umĩre kambĩ ukarie siasa. Ũgĩathaga ndĩa rũrũ na gũtara ngari cia rũme. Nĩguo. No kũinamĩrĩra tu ahande mũtĩ. Nĩguo. It's a problem. It's a problem. Rĩu tũkũmeka atĩa? No ũrĩa kũrĩ rĩ toguo gũthiia gũkwĩra rĩ kũhũthĩra hakiri tiraithi andũ othe nĩ mangĩhũthagĩra. Haya. Nĩkĩ wonaga ti andũ aingĩ macihũthagĩra tondũ kũhũthĩra nĩ goro. Okay. Rĩu mendaga kũhũthĩra gũcikarĩa ũguo magakua nacio. Nĩkĩ ũiguaga ũtonga ũrĩa mũingĩ rĩ nĩ ũrĩa wĩ tũburi. Na reke ngwĩre na kwĩgwatia atĩ mĩtĩ nĩ ĩgũteithio. Mĩtĩ nĩ ĩgũteithio ũkanene harĩ ndeme tondũ ndagwĩka maũndũ marĩa mangĩmũguna. Enda maũndũ we tondũ nĩ eyũaga kĩruru rĩ mũtĩ ũcio eyũaga kĩruru nĩwe wahandĩte. Ndangĩenda kũhanda mũtĩ tondũ ũkanene harĩ ũmũgune. Ĩkandako ũhoro wa rakara. No ndirĩ mũrakaru nĩ kũhiũkĩrwo. Okay. Harĩ ũtiganu. Rĩu ta ndĩrathire na gũkũ Nyandarũa. Yes. Warora werũ rĩ. Nĩguo. Werũ. Werũ. Ũtarĩ kamũtĩ. Na reke ngwĩre mũtĩ rĩ ndakorire wĩ umithio mũnene mũno. Mũno.
andu matihande miti ni andu metikire matonye migunda mahande miti tondu ndakuwe tano hahari ndureke thie ndimihandirire ona ni reke nyumagare oguo ndore hare ha forest ka ni guo yetatu thank you Andaro thank you ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari wa Ndaro. Gũkũ nĩkuo Ngai agocagĩrwo.
ino ti njĩra hũthũ. Arũrũ ĩtagwo atĩrĩrĩ, ĩno ti njĩra hũthũ, atĩ njĩra gũthiĩ rũgendo rwa Sayuni rĩ, yo ti njĩra kĩ, yo ti njĩra hũthũ. No ageithio mũno nĩ mũthuri wĩtagwo CPA John Miano. John Miano twarĩ nake, etagwo Kaba Miano nake Saturday. Really? Kũrĩa thĩinĩ wa tabarĩra ya Friday, thĩinĩ wa tabarĩra ya Otauko. Yes. Kũrĩa kĩrĩa mwena wa Githurai. He's a good man. No, he's fantastic. He's a fantastic man. Ndamũrũithirie mũno. Ndamwĩire nĩ arenda gũthũkia show ĩno itũ. Nĩkĩ? Nĩ kũheaga andũ amwe indo na arĩa angĩ aramarora. You see mũndũ ta mũndũ rĩ. Mũndũ nĩ mũndũ. Angĩmwĩra ona weka kabuku gakandĩka. Nĩkĩ? Ona rĩu nĩ kũrĩa kari. Nĩ njũĩ. Wĩrĩga wakarorire rĩrĩa mũico Friday ndiũrore rĩngĩ atĩrĩrĩ mũthuri ndũgakĩae gũikũrũka nginya ituri-inĩ cia wĩki naĩ itanya-inĩ rĩa gũtũma ndũmĩrĩri yakuna kitu kama hiyo. No, this is one show. Ndingĩtĩkĩra andũ mahũne rwere rũmwe nĩ mboco yakwa thĩ tũkenyũrana ũkarĩa kotorindoni nani kotorindoni warĩa purumiru ngarĩa randĩko o mũndũ agakĩrũma gatũ ndũngĩrĩa nginya kamaikropaero ũgĩtua atĩ nĩ ũguo. It is true. Ineho rĩu rĩ akĩnjĩra kũgeithia mũno mũthuri ũcio wĩtagwo Kaba Miano akuma kũrĩa gwĩtagwo Laikipia nĩ gatagatĩ ka rĩrĩ rĩu haha tũrĩ rĩ nĩ egũtuĩka mũpopular mũno ningĩ nĩ tondũ nĩ ahũthĩkire mũno hĩndĩ ya finance bill wengi rĩu nĩ finance bill ya mwaka ũyũ rĩu ningĩ nĩ ekũgain popularity nene mũno akĩgeria kũmĩthathaũra amĩandamũre nĩgetha mũkenya nyotoke. Andũ ta Miano magaga itiniki itĩazi cia thirikari. You see Miano nĩ mũndũ wagĩrĩire gũkorwo akĩheo mathaa matatũ peke yake nĩ thirikari akerwo atĩ Miano tondũ ũrĩ busy rĩ twakũhe ũkagĩo mathaa maya ũgacoka ũgathiĩ na Miano ona ndangĩmaidia atĩ tondũ gũtirĩ mbeca atĩ ndakũrutĩra thirikari wĩra, he would still work. No ũgĩ ũcio wake wothe rĩ rĩmwe ũkĩroraga andũ arĩa marĩ thirikari-inĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ ũyũ aregire kũhoya Miano hakiri aregire gũka na hakiri cia Miano nĩkĩ gũka na hakiri ciake Miano rĩ at some point atũraga rĩrĩ arĩ board director wa KNTC Kenya National Trading Corporation agĩcoka agĩkũhũbanio nĩ gwĩkũndũ atacainaga nĩ wakĩnyara akorwo athomeire economy na andũ a economy nĩ marĩ ga problem ga gũcaĩna arehagĩrwo handũ acaine akaiga atĩrĩrĩ akoiga hau nĩ mũkũnjohithia akĩona ndũgũkĩohwo ona ICT ndo ndũgaciona hĩndĩ ĩngĩ rĩu ũndũ CPA John Miano but he's fantastic. Nĩ mũthuri mwega mũno for sure no mũtongoria mwega mũno. Enderwo ngũgeithie ningĩ nĩ mũthuri ũngĩ wĩtagwo Waweru no moja serious kũrĩa Limuru. Ageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Njũgũna wa Luthuri, ageithio nĩ Njenga wa Kĩgoco, ageithio nĩ Samuel Mbũgua. Nĩ ngwĩrĩtwo ngũgeithie mũno by the way nĩ mũthuri ũrĩa wĩtagwo rĩrĩ Kigumos 001 etagwo Zakaria Kinothia. Asante sana Zakaria Kinothia. Zak Kinothia ona Zaki rĩ Zaki ona akĩngĩroraga ngarigwo atĩrĩ Zaki nake ministry-inĩ ya gĩthomo rĩ agĩte kũficha nĩkĩ kanĩ tũndũ political. That man is also very bright. Setting ya Africa rĩ na opportunity kũrĩ andũ rĩ it is unlike the western policies. Atiriri, it is not a matter of who is more qualified than who. It is a matter of who supports who.
Ona hii until muthenya uria bururi on feature ya BBC ya kiria ya Blood Parliament feature odamiona ile Blood Parliament na yani affect muno digenda kumiona hindinge ya hindi ya mirurunga ni emotional until leu Gen Z acio magakinyia miaka tuge niyo magakona miaka 50 ri Gen Z acio ri tugutura tukururitio ni backwardness ya riri ya unyitaga ubaru nona mundu ta miano miano ngikihota kwandika budget ya bururi uyu amiandike wega we hihi na andu angieri mandike budget njega ikuhiririe gutuika balanced wona itagutuhinyiriria na igukuria bururi na atiriri needs mwena uyu kihumo kia mbeca nigetha riri tutigatuike ati ndui twikaga ati ta bururi riu reke nguni riguga bururi riu ta Kenya ino Kenya ogwo igana ri tumioe tumitue mucie ndui ta riu ne budget ya ne ta mucie no ta mucie ida twali horo igie budget na finance bill ni atiriri we na twana twaku na nyina wa boina ukauga atiriri haya nitukugura mugunda eka 4 nitukugura gakari keru nitugucenjia gatuthi gaka pistoni na iguo ukandika tumaundu ugacoka ukauga atiriri no riu ri ndiarihwo 14 wanyita kiri urahota guthondeka ri against kiri utanyite kugura ri kana gwika ri citiratwarana for that reason 14 ciaku cieho riu wetherere mbia ingi nginya wiganie mafata mariku mafata maya mafata ma ciringi 8,000 against uhoti waku wa kuraise 14. That is exactly what happens thini wa gitaro kia Africa mabũrũri maya macoku na thutha tondu kuri tundu tungitwikagwo karigwa atiriri riu tari uzakire ari o guku bũrũri uyu na mathabu ni mareheretio maracokio na ari o hau na expertise yake no ehũthike riu ri ya 2027 ni tukehotha mani tuthie twarie na andu ari othe tungihota ku identify tuge ati na andu aya ari you see modern war tari tabarere China na America ri ti warfare iri andu makomaga na G3 marathanage ni bara ya meciria ni mugeciria how straightforward can you think tuga counter tungihota ati gu counter ogwo inyu murenda tutuike favored na ni ithuĩ tuguteithika na ni ithuĩ tuguteithika it is no longer ati atiriri ati mukiuga atiriri ati haha turatwara njamba karauri ti aria mena maso ti maso tu matuko ma maso ne mahu riu ni mathiete magethira we want the ni amena meciria mathera however bere kwa yago kwa gukirete ihoru no mwathani akirio kwegithi 11:30 riu aguko ni ceceni hakuhi na nitũraigua wega muno ni itua rĩa kuria gucagura ona guthikiriria guku kwa Inoro no ageithio muno Alice Shiwa Ihenya ndageithika muno Alice Shiwa Ihenya ageithio muno na ugeithie Shosh Alice Nderito no ageithio ni Anto Rudiger Lilian Mbasha Miriam Wanyamakema ageithio muno ni mundu gwitwo Mama Keti Mama Keti ni mundu gwitwo riri ulia Joan Shikegwa eta Mama Keti auga ngugeithia kana kangiari nako ningi tokada mutigite nako gatietagwo guo Joan uria ukoma ni mwana ungi urakiye twana tito kana karia gokaga na thani no gakoragwo guo gokaga ona riu no tukana thani kiria ikaga ri yukaga etari ona ki utiga tokana thani no gagiciarwo gakora thirikari ni roire mani gaciara ko nginya na thire atikara ni ona andu aria ndigagwo magaga kuerwo ikinya ni kiri ni matereba maria mani ndio ya tene piu ri mani dereba cia marori mani ni ciuragaga ithe wa ciana eni ngai matereba ma tene ma marori nduru wathi kuria muhiki baba we ariku ithe wa kana ariku ukaigwa ni akinyirwo ni kirori ceceri dereba njaganu
aliakuria woka my sister na winakana papa wa waliku Johnny gagukinywo ni kirori kamenya ucio ni akuero ikinya ida iguo no mwe afana riuri rekana tethiri thutha thaa 11 tobe tuthie ringi kuria gwa Coca-Cola. Oh yes. Ani tondu gwa Coca-Cola no turakuririkania tugakwira ati kamata 200 ml nambao ni kuga twina ciringi 20 tu ni urahota gukenerera soda ya kambuni ya Coca-Cola o iria yothe ungikorwo kienda kurutia Sprite guthii uguo nginyagia kindu gigwitwo Coke guthii nginya Fanta Orange na ningi Fanta Black Currant. Icio ciothe cirĩ cuba-inĩ ya ngirathi ya 200 ml. Ariũ nikio turauga ati furahia ama kamata 200 ml on mbao. Rĩrĩ tiria turatetaga tukiuga ati ihi tutingĩkenera thota, ihi tutingĩigua mwago wa thota tutarĩ na mbeca nyingĩ. Ariũ na ciringi 20 peke yake urakenera 200 ml on mbao. Awangitonya duka-inĩ ni wega utigire ati nwangetio family yaku na soda ya 200 ml wina ciringi 20 peke yake, ona kana utigire ati we mwene ni wakenera soda ya 200 ml nambao kamata 200 ml nambao Coca-Cola a real magic. Leo ninge besha ciaku no tugwitira besha ciaku makwa rembesha maisha aciringi ngiri 10 iria tugukorwo tugikunengera githaa giki tugicua besha ciaku twi nacio na ni tugukorwo tugigukinyiria itikira kwamukira besha ici kuma kuria kwa rembesha maisha. Ugwika atia? Uguthi haria ha M-Pesa uingire ha pay bill ugure voucher ya ciringi 100. Pay bill number ni 525241, account number wikire kiugo inoro eterere ni tuguka tukunengererie 10,000 shillings kuma kwa rembesha maisha. Oh yeah. Leo ninge hihi ni unogetio ni kwenjwo ukaigua ati kinyuthi kiu wenjwo ndunenjwo kwina mubango ukaigua ati style iria we ukwendete kwenjwo nacio itigana gukinyanira ukaigua ati hihi ndunabashirirwo toria we gutanyite ari no gatukwira ati ndukaye gwitanga hindi nge ni amwe munyite ogeni athini wa kinyuthi kia riri gitagwo Big Cuts Barbershop. Big Cuts Barbershop kou urenjwo na style iria wendete ukaigua mwago otoria wendete na toguo wiko kiuma kuo ukoima wina gikeno kiingi sana. Akora gwitagwo Big Cuts uheagwo tungata wa kwenjwo ugathondekwo uthio kana facial ugekwo kindu gigwitwo massage, pedicure undu umwe na manicure. Kou kwina handu hega ha kuhuruka hatheru hahoreru ukaigua otore mucii. Big Cuts Barbershop ikoragwo hali hetagwo Astro Ridgeways Springs suit C9. Araniria ana Big Cuts Barbershop kuhitukira 0112 95 45 24 0112 95 45 24. Akanono marumire thini wa Instagram at Big Cuts _barbershop anigi Facebook Big Cuts Barbershop. Big Cuts Barbershop. A sharp looks, a smooth vibe, a total relaxation. As na riu na 11 hwaini hetukitie ndeka 37 ni njitagwo Njuguna wa Irimo na ni njitagwo Karwimbo Mukurino. Tugigucokagiria ngatho nyingi muno na guthikiriria na gucagura guku kwa Inoro. Hapo vipi? Hapo chonjo. Hapo sawa sawa. Chonjosti. Atiriri. Riu uyu ni uhoro ndira gukuhe. Niguo. Uhoro wa atiriri. Enjoy when you still can. Enjoy when you still can. What do you mean? Ndamaanisha atiriri. Kena cajamuka igua mwago riria wina uhoti. Kena cajamuka igua mwago hindi riria wina uhoti. Do you know what that means? That means at some point thini wa thabari ya uturo ri uhoti ucio ni uriaga. Ni uriaga. That makes a lot of sense. That makes a lot of sense. Ndungiikara stage yori we ori miaka 5 ri ndugutureyo. No, you can't. Next year gakona miaka 6. We wina miaka 25 next year gako 26. We wina miaka 50 ugako 51 in some 15 years. Yes. Ugako 65 years. Wewe 65 in some 15 10 years wina ku 75 15 we 80 oneho ni hari hindi mundu ari kinya
ugakorwo riu na miaka iyo uro no cio reta mukuru ati ngania ni mukuru muno kuri ndi ugakorwo gitwo guo hena mwanake umwe nyonire ugite atiriri ati ni arahoya urekeri kuri andu aria a miaka 30 etaga akuru na ni miaka 30 kuona tu miaka twao twario tunyinyi no tunyinyi riu ni tuona ki riu ni ho ari na ni arone mwithi anyita turutanie miaka ino ndinayo ri andu aria mari na miaka ino nie ndi kindu ta college ri ndakiona mari tumithe tukuru nginya ngona view mwijiririe wa mundu uyu nani turainwo ta tura ni tutathi na iguru araje tuinuke mucitha ithatu tugeke atia the point is enjoy when you still can. Yes. Kena hindiri ungihota. Na unfortunately ni atiriri matuko maya tiriri akwiragwo atiriri ati mundu ari certain ati miaka ni agekora na miaka 60 miaka 70. No. It is no longer the case. That of uncertainty. Kwena nduma uncertainty na atiriri gukigia tu indo tuingi muno tunyoteire gukuraga. Anyita na tumudu na ringiri many duthire yumire otiefia yuke kuguthire hau hanyu. You see duthio ni nyoteire gugwika uru anyita igikura tiefia ri igikiro irori kou ri igwikira go yuke gwika atia ikugere ngero anyita tene gutiari risk nyingi cia gukua cia mirimu cia kuonja tariu ithue hau haito faraine gwito muciiri tungegwire rori ri na maingi cia koragwo cie ndairi cigioka kurehe material ri people would gather mathima kone nginya athuri agima tu mundu akoima gwake tondu hau farahe na ndai irahurwo rethi hihi kigerio kuingerio ki kuri raita matiri umuthi uyu it is an issue ona ciana ititindanagira ni jakirigite kuona ihici ngatithitie rorio ati icuhe they don't manyita nweneki ni ciingihire muno riu so many ogwo cinyingire noguo naguo hoteke kuwa guthia uri omwe noguo ri muhiki kivi tene ri hau haitu fara ri twagie njaga kamutaro tugathika tumaguru guo hau henjetwo tugathika guo tumaguru nigetha kindu kihaneto hau kanyau ri tuhithite mahutine tugathika kuguru kurorete ogwo iguru tukainainio kanyau karito kuga kona ta kanyoni ukagatengerete tugakena umuthi uyu ri ndungira handu hagwika atia. Things have changed. Time has changed. Jogona tene nduthire gwitu ri twameiguaga kindu mirimo tetatu away ukameigua ti atire unduthi tirurumaga na hinya but do you know you can't note ndukimenya tondu waikarire na kiundu kiu ukimenyera hakiri-ini gigitwika way of life riu ndunutaga hari nduthi ya hituka ona nducuthagiriria no guo nduthire nyingi nacio ikuo no guo cingaingihite wonje no guo ingaingihite ki no guo kiingaingihite o urona kwina irio ng'eni no guo na tu tumirimu turathio tungihite kairitu kangegetagwo hanari na hanari umuthi uyu nigathire majuri hanari niko kamundu ka mbere kuhe mutukanio wa apple na sausage anyita guoko guku gakine apple na guoko guku gakine sausage ndiarite tu indo tatu twi hamwe sikago mana moko magwa ile ciaku na ile cieri ina cie hamwe cieri anyita niko kari kamundu ka mbere kuhe indo iriko indo icio cieri cire hamwe o nginya umuthi uyu ri no ndirikana riu ndona hana ndimwe kai wari githebe mani wa sausage na apple at the same time today tuona tu umuthiri it would be an anish oti issue ati kuria sausage na kiria things have changed riuri wajira kena enjoy when you still no shaja muke when you still can that means iginya mirire irio okireke tuge atiriri don't be too careful with your life be careful but don't be extra careful with your life ate you see jogona furori uyu ri ni kuri mundu kimuhingire nyama no ndagemiruma ndagihutia na ndari ari ekamuthukira ni weneke a maintain body shape nona kuri mundu tanyuaga iria kuri muhiki utari wakunda iria tondu erirwo iria ri
nilinenehagia mundu nda ritikamũkererie protein ati protein wona ciingihari ati ngari ya gwika atia nĩekũgĩa acne ati acne tigana acne muiretu ni kurindi uri kurindi kinya wethe iria riu gĩ acne uriage na riri urione wage gwa gwikira it is very true ati riri twekire uguo ndiramenya nyina irimũ riu ni atuĩte mĩkwa ndiramũtwara handũ tũraikara thĩ turauga ati reke tũrũmanĩre tondu nakuo kurianira niki ngana igongona oneho niguo turauga turumanire kanyamu kau no anjike itakuwe ngakahuthira sandi kuri mukuru Zaki mani nginya ngikugurira cai akwiraga atiriri takunda kanyamu kurianira ni igongona leo njiraga uguo riu ri kiugo kiuma atiriri tugithie akiheo tuthagu twaka guku na hindi ndirari sawa riu ga season keho ndirari sawa akiheo tumathagu twaka guku aheo tumathagu ri akioya ketchup tomato sauce na guku ri mwena uyu wa rugongo haka guku ri agatwara uguo agakinywa hau muico akaroria na guku ngi agacokera wanyita kanyamu kau ri atue gukaruma ri gagatatia wanyita tema hi nyamu yo ni uramiria na riti etari njega arahuthira muhiano wa kanda ingi irigite kuhuruka aja no cio ndari handu arite ketchup wanyita na riu ni mutuye kungingo riu arikitie gwika atia atiriri enjoy when you still can kuinyiriria muno ucatha kiafu socia ikuthiko icire ne chingite muno muthuri tari bitu tutinda guku studio ri mitambo iratinda gikirania haha ni wifi yahitukira u no na wifi yahituka uguo ikihituka uri radio waves nacio cia thiu ikihituka uri na thimu ya vibrate na muhuko guku murio ri ona uri kana wage kuria ri kaudo tutaganeirie macini haha rungu ikane tutaganetie maguru tutaganetie maguru tutaganetie macini ni tugie ciana uri utene no kome akabata ici macini ni ya vector ya wa ndurume no kome wa akabata mundu guikaraga ataganeirie macini icire no koitiga kona hinya wa undurume riu ri do it when you can atiriri don't be irresponsible but don't be too careful ndugakirianie ningi urianie atina wona ukiria wona ukanyua one hapana no riu ri icio extremes cia guthondekaga ati ni urebacirira mu atiriri nona ta guku ndagika ino Nairobi ino ngigumirwo ni githingithia kina magnitude njega ri ni guku tungitarwo nie nawe na gitau na nganga wa Njoroge imani aria marari cini-ini wanyita kugira gwa nganga niyo ngirutaga uira atiri na githingithia tiwe urehire riu thina reke ngwire njona matue kama tiri nginya matue turaga kuo atiriri niwe ni kuri andu maturaga nginya masevaga fiu kona mundu ucio ni oversave mani some people oversave kamutungi karia karita ithathatũ ka ngasi ri ngathi gakarengo na nuthu ugekira injethi ugacoka mwena uyu ungi ugekira gacuhi na hindi ugakanyira na cabi ukahatiria ha mugutho-ini itinda ucenjagia na nguo ni urio ucivire ugasave na hindi no na save o murio ri ti mathina oninire uraikara maisha ya uchochore nyumba yaku ikarite o na ni irenda kugwa no guku nyumba ino thiini kumithondeka ri irabatara 10,000 no ni ucivite 114 atiri nona gatungi kau uigaga iguru iyo nyumba iri gwa na gakurage o kombia gakuira gakurage na koini toini rutere nguri ni urero atiriri njuguna njuguna nduri uragithiria nyina wa irimu manyumba ino ndureke tuke na mundu ugwitwo Kamesi ari haha na ni fundie tuke na karwiboi na nganga tuguka muthenya ucio nyumba iyo ri tuguka tumikire pila haha
ha gatagati urabatara ugikingi kia mutarakwa teta mitarakwa etatu iyo ni ta ngiri ucoke wethe gathimiti gikorogwo wega kirugamie nyumba iriku nyumba ino haha na nitugetha anake ta 20 akumioya uruge to mahu twa ngiri ukumarugiro ngima na mahu guti kindu kingi marakurihia na mahu ma ngiri igiri ri warukagure mbuciri muthuri thio gure githinjiro ikuruka haha kia maiko ukena ndo ya mburi kia maiko yuma 150 na ya mburi ho ine riothe nigana rieno iri mirie mara magiri na magana matano ro kana bucket 10 cia mara atiriri tika kuhinyiriria muno atiriri family yanyu ri sister ciaku ri ni ciigitega ni cionete athuri ega ni iroka kugurwo na ni atongwe anyita na maroka na makari na kimutugo ri kimutugo bari yanyu ya kamangari ndiguranaga hatari njohi one nari anao ri kuria ire twanyu marahikire ri ona ni wairingana waithiurura nao matiguranaga na mbeca kasi wamendia njohi moka na nyu ni makirehire atiriri muthuri ruhia rumwe rutiri kundu rungi gutwara ndungiuragwo ni karuhia kamwe na wale mone kunyua ri ti utidoke ruma athuri aitura ate meciragio njohi ate mwale wanyu kwa ndakugurwo na njohi wona mamitua hau magitwira twara ati makihanga njuire ati we nawe wi kuria kwa nyunguru mogitherithia mugunda wa thogu ati no atigirwo thau ni muratina atiriri na hindi no ri weri njohi no rauga ati aga one marahitia ni kunyua no magakua mbere ona no ugakua Nyite namba tu urauga ati njohi no maranyua uri ni kumathenia na mwene ngari no ria ugirira njohi no ri iri buti ya Prado no kayohereirwo muthuri urauga njohi ino ni kumathenia muthuri na wina firunda olera moka na V8 na niwe mwene uyu uragura na niwe wina murati no uyu na no anyuaga turoiga atiriri tia kumukumithia turoiga atiriri don't be irresponsible yes but don't be too careful careful again next mathina maria me bururi uyu ri marutia atumia ciana athuri nguku inya nguku ona cio no irakunyamaria nguku ngima irite yarike itumbire mwega kua nanyita na ekuire gikatia ikiria itumbire riri Gari yaku nĩ ĩrabatara makaniko ngĩhokwo ũka kwa Auto Express nĩ tũrakũhe service ya tairi ya ũiro na maũndũ mangĩ maingĩ twĩna honge 48 guothe gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika koguo twĩ hau hakuhĩ nawe angĩkorwo nĩ ngari ũrenda gũthũrimĩrwo kana gũthondekerwo ũka kwa Auto Express. Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro amukira ngeithi ni tabarira ya ũndũire witũ niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbui wa mbarĩ ya Mbu marika merĩ ma wathani ndĩ wa Maina Gĩkũyũ oi amukira ngeithi nyingĩ kuma kũrĩa guothe ndĩroimagara rĩ ndĩrakorwo ngĩrwo atĩrĩrĩ geithia mũthuri Tirũngũ Makungu wa Ngũgĩ nawe mageithagie na niĩ nĩna cia mũtumia ũgwĩtũra nĩ tata etagwo Wakarura nĩguo mwari wa Kang'ethe haria Kamaoha na tumwitago ningĩ nyina wa Kang'ethe Wakarura rĩ nĩ muhana ta mũngĩtanwo na rĩ na ngavana wa Nyaikuru Susan mau nĩ marĩ Wakarura rĩ nĩ rĩtwa rĩaheagwo mwana mũirĩtu angĩkorwo nĩ harĩ mwana ũngĩ mbere yake waciarĩtwo Gakoma rĩu Karura nĩ irura nĩ ta kuga waciarwo hihi ĩtha njĩra-inĩ kana waciarwo wacenjerio rĩtwa hena rĩtwa rĩrĩa rĩrĩaku ũguo mwana ũrĩa ũgatuo we abatiĩ kũheo rĩtwa rĩrĩa wetagwo no we nĩ wacenjeirio tondũ ũrĩa warĩ mbere nĩ ekire atĩa nĩ akuire na rĩu Wakarura ũyũ rĩ nĩ tata harĩa Kamaoha
Ndaga manira kamera mwari wetagwo wa Mbui. Muire tu atate haria Kabawa. Ucio arakijane kwithie muno bena baitu wao na muthuri wa. Ne ndaga itheka muno na no mugukeri na wakaruro uyu maroka na Wanjiru wa Fausto. Wakaruro maroka na ke othomaga mohoro haria ri. Ndabona. Ndabona. Ndola muire tu ucio. Riu ri. Tukirio muthegi-ini. Oka. Muthegi naguo tondu ni ukenetwo muthuri uyu ri. Na muthuri uyu tondu thino ndegituragwo ri. Ni athio kiri-ini. Ni akoma. Muthegi uyu ri. Onaguo ogwe ni ugukoma onaguo kana ni wakiama. Muthegi ri. Athuri a hindi yo tigare uri. Matiakoma gwaka. Acha. Matiatura nyumba cia kana ciari wao. Riu ria gwekaga ri. Athuri acia hindi yo ri. Bari na thingira. Niguo. Riu thingira yo ri. Niguo muthigi wekaga atia. Watiranagio. Na noguo muthuri agikomaga. Akoma ri. Muthigi ndunakoma. Acha. Kiria gwekagwo ri. Waikaraga gutiranitio. Nginya hindi iria kiamba giguikara thi. Kiuge riu ni murakemenya muthuri ni agikomire na turamukomia kana turamuthika. No mundu agithikagwo ta nyamu. Kiria githikagwo ni nyamu. Niguo. Ni turakomirie muthamaki ucio. Riu makambiriria gugieterera maimagarie gikuo. Kumagarie gikuo ni andu ake a nyumba yake. Marute mburi etagwo ngoima etagwo ya hukuro. Ngoima ya hukuro ni akumagaria gikuo. Nigetha muthuri akome thayo. Niguo. Na kirehirwo mathire na andu ake kana marihirie. Riu akuma tano nduko icio kenda ri. Mweri wa thiake makiugacoka ringi. Ukiuma ria gatatu ri. Riu athuri mahakema ni mathererukirwo. Niguo. Nigetha muthigi ukenengerwo mundu ungi. Ciro akiobwo cira. Mbere no nginya muthigi ukigirwo kuria. Kiama gigatanaha. Mutano uri waugaga muthenya ungi. Riu giatana hari. Ngoima iria maruta ri. Magoka makarira ngoima imwe ku kwa muthuri uriku. Nigetha ngoma ya muthuri emetikirie gukura muthigi uriku. Ucio. Magakioya kamwana. Karia getanitio na muthuri ucio. Gatwitwo taitake. Kana okonda kikinyite ikiritiru ya kwenda kana kauri. Ugethwo mundu kanini kena gitio itha ni ithe. Kana no. Kau niko kagira muthigi ucio tondu ni mundu te mutukanu te muthahu. Ao kinya akanengera muthuri wa kiama umwe wa athuri acia ndundu. Kamwana akamunengere nigetha aurute nja. Tondu ngoime yo ni tikira ekete. Aruto nigetha wambe ukihakwo maguta. Na akana ta wakurwo kuma kuri urakiri. Niguo. Ole. Ucio ni muthuri Tirongo Makungu wa Ngugi niwe tuma nake studio cia Inoro FM tabarira ya unduire witu. Jitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbare ya Mbu na nindi kamwe shabuno. Kiroro manyambu. Kirotherema. Ucio niguo unduire witu. Kuma Gloria F1 rutu na Gloria Star F1 kuma gwa Simlo Seeds Kenya. Boga irakura ikahana mahatha ni kuigana na o wega. Urito wayo ugikinyia kilo 4 nginya kilo 5. Boga urahanda riria riothe ungienda mwaka mugima. Ni boga itatoragio ni orugari ina mirimirumu. Boga iretiria mirimu ta Fusarium yellow. Gramu 75 cia boga ya Gloria Star F1 no hande eka ngima na thutha wa thikũ 75 nginya 80 ukagetha boga uroretie thoko. Rangi wayo ni uri wa kuguciriria maitho wa blue green na gucema wayo ndungiwitigithia. Kuhora makiria cera nduka ya Simlo Seeds Kenya area hakuhi nawe. Simlo Seeds, superior and reliable. Nikichill mtaani mimi na mabeste tuko ndani plani kudimpua kibandani haibambi bila coke namna gani. Nikichill mtaani kwa zabe nikipitisha wakati saa 7 nikidishi tu chapati na teremusha tu na coke ni kama party kamata 200 ml na mbao kamata 200 ml na grab a 200 ml Coke, Sprite or Fanta at your nearest kiosk for only 20 bob.
ciugo cia ati don't be too careful nĩ ciamũkĩrwo na gĩkeno kĩingĩ tu nĩ mũndũ gwĩtwo bunda wa maĩ ndũkerekererie ndũkerekererie na ndũgeke maũndũ don't be irresponsible no na ningĩ tiga gũgĩtuĩka tu kĩabu na ndũgetĩkĩre gũtuo ngombo nginya nĩ ũtonga waku atĩrĩrĩ atĩ weno indo wethaga meni no rĩu andũ nĩ maugaga atĩ nĩ maheni niwe mwene ti niwe mwene kwenda gũtira gũkĩũrania ũguo atĩ niwe mwene Atiando hana kindu kiu gia kura nĩ uria wina karatu kahunyu uria niwe mwene maheni ucio niwe wandĩkĩte aya mani urona imundu iria ciandĩkĩtwo mani urona imundu iria ciandĩkĩtwo men mwandĩkanire oi okana nduthi mani arafu ri andĩkani arĩa angĩ gwetwo kĩgomano kĩa andĩkanire mani maroka na ngari cia riri mena macindi mani okana G2 nĩkĩ mũthuri orauga G2 kanena arĩraga pick up singo kabuna kena thara na mũramba anwe wandĩkĩte mainjinia macio mothe marĩ kuu tiga gwĩmenyerera ũguo mũthuri kariki nyina wa ciana rĩ oyana inake rimwe muthie gicũa-inĩ kana githumo muthie mukona ona komwe no hotire ona umai nja wa bũrũri indo ici gũtirĩ kĩndũ mũndũ agathi kuona kĩo atĩrĩrĩ hena philosopher mwe waragia atĩrĩrĩ how much land does a man need atĩ mũndũ abataire mũgũnda wĩigana atĩa do you know aja nĩ nani you don't kobataire kabera uga hau weikaraga ri urauga hau atire hako hagithi kwa andu hau ri urejete no amuicho ho andu mathikirwo na thiki hora ona thutha no haroka agi wanyita kumana meri na ciana itingithinje mwe tige kuire no yonekire atiri no yambiririe kwerere kamani ni Newcastle kihuruto kia Newcastle na mbere ritwo ni huye ndiye mula atia kaciana itonye kiaga ithinje kaguku of course ne nyitwo njogo iria ndungu ni tukurere ngini one uguo na hihi ni unogetio ni kwenjo inyuthi-inĩ itarĩ na mũbango ukaigua atĩ ndũnenjwo ta ũrĩa ũkwendete ukaigua atĩ ndũnatirihwo ta ũrĩa ũgũtanyĩte nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ndũkegwĩtanga hĩndĩ ĩngĩ nĩ amwe mũnyite ũgeni thĩinĩ wa kĩnyuthi gĩtagwo Big Cats Barbershop kũu ũrenjwo na style iria wendete ũkoima kuo kenete mũno nĩ tondũ kũrĩa Big Cats ũheagwo motungata ma kwenjwo gũthondekwo ũthiũ kana facial massage pedicure ũndũ ũmwe na manicure toguo wika anwego menya atĩ hena handũ hatheru hahoreru ana ningĩ nĩ hega tu ha kũhurũka ũkaigua we tore mũciĩ Big Cats Barbershop makoragwo harĩa hetagwo Astro Ridgeways Springs suit C9 aranĩria na Big Cats Barbershop kũhĩtũkĩra 0112 95 45 24 0112 95 45 24 akano marũmĩrĩre Instagram at Big Cats _Barbershop ana ningĩ Facebook Big Cats Barbershop Big Cats Barbershop sharp looks smooth vibes total relaxation rĩu nĩ thinacara hwainĩ twambe tũgue matemo twamũkĩre matemo wona mainĩkĩrĩra ũguo tũgũcokereria na gĩthaa kĩa mũico tũgĩcũacũa nĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ njĩtagwo Karũimbo Mũkũrinũ good evening Inoro hwainĩ thinacara cia hwainĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo mwandĩki mũkarũ ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ndagĩtarĩ Ouma Oluga nĩ atarĩirie bata wa ũnyitanĩri wa thibitarĩ mũnene wa Mwai kũrĩa Eldoret na thirikari cia matũũra nĩguo kũheana mathomo kũrĩ maabitha a ũgima wa mwĩrĩ oigĩte ngwatanĩro ĩyo nĩ ĩgũteithia maabitha acio kũgĩa na ũtaaramu wa gũtungatĩra arwaru thibitarĩ-inĩ cia kaunti handũ-inĩ ha kũmatũmaga thibitarĩ-inĩ ũcio. Thibitarĩ wa Moi wamũkagĩra arwaru mirioni 1.5 oro mwaka kuma kũrĩ kaunti 27 hamwe na mabũrũri marĩa tũriganĩtie ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria mũhatĩkano mũnene wa arwaru. The facility is to be extremely innovative in terms of service delivery, particularly supporting county health systems with the training of the staff at county health systems so that then we can also decongest the facility. We must have a way of
engaging with the county governments from here, so that the specialist doctors who are here can also train the consultants and the specialist doctors, and they support them, so that then we don't have to have all cases being referred here, so that we can truly move to a specialized facility. And that is something that we are also going akiaria hindi ya icera thibitari-inĩ ũcio ningĩ nĩ akinyĩrĩirie kuga atĩ mũbango wa SHA nĩ ũraruta wĩra agĩthingata Kenya metĩkĩre kwĩyandĩkithia. Issues relating to how the hospital is supporting the implementation of the universal health coverage. 99% of the hospital imaging services, that is X-ray, CT scan, MRI, are paid for by Social Health Authority, and it is the one thing, 99% with instant approval. Ikundi cia atumia mbeũ njĩthĩ na andũ arĩa marĩ mawathe nĩ ciandĩkithĩtio gĩcigo-inĩ gĩa Kajiado ya mũhuro nĩguo kũgunĩka na kĩgĩna gĩa biacara nĩ mũbango ũratwarithio na mbere nĩ thirikari nene nĩguo kũhotithia ikundi icio kwambĩrĩria biacara ngũrani cia gwĩkũria. Na hĩndĩ ya wandĩkithio ũcio ikundi cia atumia nĩ igunĩkĩte na macini cia gũtuma nguo irĩ kũmahotithia kwĩyandĩka mawĩra mao kĩũmbe. wa Cuka wa Kĩaria nĩ aratarĩria. Kĩharo-inĩ gĩa Chapachina Oloitoktok Kajiado ya mũhuro nĩ kwa atumia anake na andũ arĩa maikaraga na wathe magomithanĩtio nĩ rũhonge rũrĩa rũrũgamagĩrĩra wandĩkithia wa ikundi marĩ na muoroto wa kwandĩkithia ikundi njerũ ciao thutha ũcio matugwo na macini na indo cia kũmateithĩrĩria kũruta wĩra. We are targeting countrywide to benefit youth in all counties. Sasa hivi vile tunaongea applications zinaendelea na application tutafunga 30th of April. Hii ni program inaangalia youth wako na miaka 29 kwenda chini mpaka miaka 18. Baadaye unakuta kwamba inaangalia mtu amefika form 4 na kwenda chini. Hata ule ndugu mmoja ama dada mmoja hajasoma kabisa, pia hata ana uwezo wa kupata nini hiyo pesa. Wandĩkithia wa itĩna rĩa mbere ũrĩa ũrakũrĩkana ta nyota wĩrĩgĩrĩirwo kũrĩkĩrĩra mũthia-inĩ wa mweri ũyũ wa kana. Saa hizi ile major employment hapa Kenya ile inafanya uchumi wetu iende juu ni kujiemploy, ndio uweze pia kuemploy vijana wengine, na pia we mwenyewe usishinde ukisema hakuna kazi, ila kazi tuko nayo kwa mikono yetu. Kwa hivyo tukikupatia hii pesa tutakuja pale ground. Kama hujui biashara ya kufanya, tutakufundisha, tutakufanya business training, tukufanye uweze kufanya business idea generation, tukufanye pia ile idea tumekupatia ama ile umecome up nayo tukutrain, tuikuze hadi uanzishe hiyo biashara. It is high time we focus into business ventures. We venture into our own businesses. It is so easy to make profit in a business than to wait for a salary. Thĩinĩ wa mũbango ũyũ ikundi cia atumia nĩ igunĩkĩte na macini cia gũtuma nguo, aikari gũkũ makiuga nĩ ikũmateithĩrĩria ona nginyagia kũimathĩria uboco wao wa o mũthenya. Tulikuwa kwa upande wa kushona nguo, tulikuwa tunaenda Sultan, tunaenda Kajiado na pia tunaenda pale inaitwa Mashuru, ndio karibu. Tunashukuru maana tumeona leo tumesaidika, maana tukipata hiyo mashini itatusaidia kama wana wa Selengei, maana tutakuwa tumetoa vibanda vyetu tuje tushone hapo karibu. Ngĩribotera Inooro FM kuma Oloitoktok Kajiado ya mũhuro ngetwo wa Cuka wa Kĩaria. Muthia gavana wa Murang'a Irũngũ wa Kang'ata nĩ anyitĩte mbaru mendekithia ma thirikari cia kaunti gũthũkagĩrwo kĩgĩna gĩa kũramata barabara cia matũũra-inĩ. Oigĩte gatiba nĩ yendekithĩtie kĩgĩna kĩu kĩa road maintenance levy kĩramatwo nĩ magavana kuona barabara nyingĩ ikoragwo rungu rwao. Oho ningĩ no atetetie mendekithia ma mũthũrimu wa bajeti Margaret Nyakang'o ma kũhotomia magavana kũheanaga basarĩ cia gĩthomo arĩtie arĩ kũrĩa mwena wa Gatagata ũrĩa tũramenyithio nĩ Joseph Wachira. Kwa ihinda rĩu kĩgĩna gĩa gũthaitĩra mabarabara kĩrĩa kĩoĩkaine ta road maintenance levy kĩrĩa nĩ kĩa makĩria ma ciringi birioni 100 o mwaka kuma harĩ igoti rĩa ciringi 25 iria irengagwo harĩ rita ĩmwe ya maguta. Nĩkĩo gĩkoretwo na ngucanio gatagatĩ ga thirikari nene na cia matũũra. Kaunti-inĩ ya Murang'a, gavana Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata arauga kĩgĩna gĩkĩ kĩagĩrĩirwo gũtigĩrwo magavana amu gĩcunjĩ kĩnene kĩa bara gĩkoragwo matũũra-inĩ, akĩruta mahĩtia mũtugo wa kũingagĩrĩrwo kwa wĩigĩrĩrĩki wa thirikari cia matũũra amu no kwĩrĩga ningĩ kwendekithio citikaheanage basarĩ o rĩrĩ mathukuru maracokwo kiumia-inĩ gĩkĩ. Naomba serikali kuu iwachilie hiyo pesa inaitwa road levy tutengeneze hizo barabara shagisha ndio tondukore tohepo isho shige shagine odashopogero wewe control budget ndetwere tiga kugiria kaunti ciane basarĩ wande
twandĩkire marũa ũrauga tũtikaheane basarĩ ndĩraĩtirie mũno ciana kwĩ ngiribete cia Mũrang'a cithomethagio nĩ thirikari ya kaunti na wagiria tũheane basarĩ ciana icio gũtirĩ mũndũ gũcithomithia. Aritie uwe matuka-inĩ ma Greston Kakuzi Mitubiri Gatanga ya Kianda kuria rugũrĩtie ikereka rĩa mbere rĩa wĩkĩri wa kabro mũbango-inĩ wa Smart City na gũkũ anyitĩtwo ũgeni nĩ MCA wa gũkũ Kakuzi Mitubiri Stephen Muigai hamwe na aikari. Kabro nĩ tũrahota gũthiĩ stretch ndaihu kũrĩ rami nĩ kagĩa na goro na kabro ĩgakorwo ĩrĩ cheaper koguo tũgekĩra stretch ndaihu rĩu ona tũraria na arĩa makĩte manyũmba gũkũ metĩkĩre matikae kũhaicia bei no arĩa matagũrĩte iwanja gũkũ moke magũre nĩgetha tũkũrie taũni itũ. Hara ndĩratũraga nyendagĩria wĩra niĩ haratũraga maĩ ona thoko yakwa ĩrĩhũragwo nĩ maĩ ona nginya arĩa marokaga kũgũra marakinyagagwo nĩ maĩ igũrũ nginya ngamethagĩra mahiga ngamaigagĩra igũrũ nĩgetha makinyange nĩgetha mahote kũngũrĩra mboga ũguo ona beno kumĩra ĩthondeketwo tuonete maĩ wega manene mũno tondũ kũrarĩ kũũru mũno gũkũ kũrarahaga ũru mũno no nĩ tũrona nĩ kwega mũno na nĩ tũracokia ngatho nĩ MCA witũ na gavana witũ. Thĩinĩ wa mĩaka ĩno ĩrĩ nĩ tũgĩte na mũtongoria ũmwe ũrahota gũtũnyita guoko kuma mũndũ mũnini nginya ũrĩa mũkũrũ koguo nĩ tũrauga atĩ tũtarĩ na Muigai tũtingĩhota gũtoria itũra rĩrĩ rĩa gũkũ gwitũ na tũtarĩ na gavana Kang'ata manyitanĩte na Muigai tũtingĩhota gũkorwo twĩna maendeleo ta maya ma gũkũ gwitũ. Andũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Greston Mitubiri mũhuro wa kaunti ya Mũrang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthirana wega rĩu nĩ tũkomane wona ciahanda thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ ũyũ nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Showa. Round 3. Ai, kuhana atia? Nĩkwega. Na niĩ ndirĩ na ũru ĩ. Ndĩretha mũndũ wĩtagwo Eunice gũkũ nĩ kwa Inooro. Eunice etagwo Eunice ũyũ niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Eunice Nyambura. Eunice Nyambura nĩ ũkũgeithio nĩ karwĩmbo. Kuhana atia Eunice? Kwega biũ. Wĩ mwena ũrĩkũ? Wĩ mwena wa Dandora. Rĩu rĩ. Ithuĩ tũragwĩta haha na Njũgũna nĩ ũndũ wa maũndũ marĩ mbeca maisha. Niwe twanengera ciringi 10,000 hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ona ndiretĩkia. Ũhoro ũcio nĩguo kũhana. Nĩ Ngai mwega. Nĩ twakena gũkwarĩria mũndũ gwĩtwo Eunice wa Our Choice. Ona ngenete mũno. Na ndauga mũrathimwo. Ameni nawe ũrathimwo. Ona mwaka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Kũgera mahinda wega Eunice. Ona inyuĩ kaguo thengio mũno mũrathimwo. Aya. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 241. Showa kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Showa ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo radio ya Inooro nĩ irutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi-Notana. No one not time for no gun in our waist. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that Bill. Sure. I'm not the sort of person who falls. Even though you're broke, you don't know it's Tana on the biggest
baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with Agam. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. Let the true, the messenger says so. Shua. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Mataro megi ugitiri no huthiri mwega wa barabara ukireherwo ni Inoro FM. Ni uwe ati we muthii wa bathi kana matatu wina kihoto gia kwariria ndereba ungeigua ndereba ndaratwarithia ngari na njira iria yagiriire no ugirie mutino kuhanika ungiugiriria ndereba no mukanie gutwarithia ngari na njira itari na umenyereri. Ni tunyitane tathi tutuike thigari citu ithue ene niguo tunyihie mitino barabara-ini citu niguo tuhonokie mioyo itu na ya aruna aitu. Tiga gweterera nginya riria gwathuka ugage ati ndereba ucio ndegutwarithagia ngari uria kwagiriire na nduna mukania gutwarithia ngari iyo uru. We ndereba ihenya inene barabara-ini na kwaga kurumirira mawatho maria maigitwo ma barabara macungagiriria mutino munene uria ukurehagira wonje kana gikuo. Njitagwo Mugikunjo. Mataro megie ugitiri no uhuthiri mwega wa barabara wareherwo ni Inoro FM. Muremi Eurochem na Weedless ino ni dawa ya gucinaria riothe hatari gucagura. Huthira Weedless kunina maria mothe mbere ya kuhanda. Weedless irimagira kahua, maembe ona mi avocado. Makiria mena cappuccino amino ino ni organic foliar feed ina amino acids, vitamins na minerals ya kwarahura mimera na gucanjamura mimera yothe. Cappuccino amino ina fataraitha ya guthondeka mimera yothe na ni yongagirira maciaro. Oho mena blight gun ino ni dawa ya kugitira na kuhonia mirimu yothe ta blight kana mbaa kuri nyanya, waru na miji. Blight gun itukanitio na dawa igiri nicio Mancozeb na Cymoxanil. Makiria mena Onio Clean ino ni dawa ya kurimira itunguru ciothe iri imerete. Onio Clean ni cinagaria riothe itunguru-ini. Dawa ici cionekanaga Agrovet-ini yo hakuhi nawe. Hurira Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Maudu megie ugima wa mwiri na urigitani kaingĩ nĩ monekaga marĩ maritũ na makuguoyohia no rĩu ndũkamake rĩngĩ amu tũkũreheire Uliza Daktari. Aranĩria na Dr. Lauren Mengesa o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ thĩinĩ wa Citizen TV agĩkũrehera marigitari ngũrani thĩinĩ wa Uliza Daktari. Ihinda rĩrĩ maũndũ maingĩhĩte ũguo makwaga mbeca nĩ ũgũbatara mũndũ ũgũkũnyitirĩra na mũkorwo mũgĩkinyũkithania nake na mũtũrĩre waku wa mbeca ũkorwo ũkĩagĩra. Tathikĩrĩria ciĩgiĩ Eden Bridge Capital Limited. Aya makũrũmbũyagia magakũhe mbeca kuma ciringi 2,000 gũthiĩ ũguo nginya ũgakorwo wĩna mbeca. Kũmenya cia Eden Bridge Capital Limited nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Are mutumia wa mbere gutuika headman kuma ngurumo-ini cia Metumi Murang'a Koibe wethaga etagwo Wango wa Makeri. Athakia kwa Ndego Productions marakurehera muthako wa Wango wa Makeri.
Jumaa ya tariki 2 nginya kiumia tariki 4 mweri wa gatano kuria Kenya National Theatre. Hihi Wangu ni ikaragira arume migongo? Hihi mari uratana karoi wa Gakure? Wangu wa Makeri. Alibad tickets ne ngiri 1 na 500. Advance tickets ne ngiri 2. Gata tigiti yaku viewtickets.com kana madfan.com. Wangu wa Makeri Agikuyu musical play titagoko ogitira kwa nyumba ito ingurana niume engayona marwa. Haya, nikiona ndirathikiririo ndirakwira guku ni utindi ugiturikia thundo niki thina waku? Riu ri nie ndina thundo ngatoka nie ndiramenya niki ngothi yakwa ikite ithukite. Ai, Kotoi Aga Khan makoragwo na ataramu a mithemba yothe. Tari we wina thina wa ngothi, thina wa njuiri, no wende kunyitanira na ataramu kana marigitari kuma kuria kwa Aga Khan. Tari muikari wa Nyaikuru ri agituthikiriria o rucini tukihagaria ri agikimenyora tukumwira oro wigie ugima wake wa mwiri kuma kuria kwa Aga Khan. Turokane rucio kabisa. Jorua niwe ukira gatene guthie mugunda miako kana we urokaga nduka-ini yaku gwetha uboco wa o muthenya na jorua ya wira ni rabatara ngari ya hinya Toyota Hilux. Angikorwo ni single cab kana double cab, manual kana automatic, 2-wheel drive kana 4-wheel drive, Toyota Hilux niyo ngari ya kuruta wira o wothe. Na riu Sifao Mobility manyitari na KCB Bank ni makureheire diru uteriga ya nginyagia gicunje kiigana kwa igana ya financing hari ngari ciao cia Sifao, ukaheo ciringi 500 cia kuruta wira, comprehensive insurance mieri 3 ya kuruta wira utekuriha ngombo na urihe na nginyagia mieri 72 ukiriha kahora kahora. Tukahitukwo ni mweke uyu tucerere ruhonge rwa Sifao Mobility kana ucerere dira o wothe wa Sifao wothe bururi-ini. Hura 0800 723 222 hatari marihi. Shujaa kwa kilimo, shujaa kwa biashara, shujaa kwa mtengo, shujaa ni Toyota Hilux. Kuma ruciaro rwa Marua. Wa mbere ni ngeithi nyingi ta muthanga wa iria. Kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania Inoro FM shesheni yakwe. Izandika iwere. Izandika iwere. Izandika iwere pole. Ithege kuogetio e mwana mwene. Zandika wigwa ndari muoyo. Mumando motana Zandika wendo neire naireri Zandika wendo neire naireri Zandika pole. Na nilikuwa nimewawarn. Zandika iwere. Izandika iwere. Izandika iwere pole. Ithege kuogetio e mwana mwene. Zandika wigwa ndari muoyo. Mumando motana Zandika wendo neire naireri Zandika wendo neire naireri Zandika pole. Gutire utaga kwa kuigwa niwe Zandika era motigaire Zandika era ewanthiomo Zandika era somo witu Zandika era somo witu pole. Izandika iwere. Izandika iwere. Izandika iwere pole.
Sendikei were are murata Nangiathire sera totare nake Nangiareire kindo itarumite Nangianyuire njohi totare nake Nangianyuire njohi totare nake pore Nangia kuire ange koyo nagadu mazendikei Sendikei utugi wake ndware andwa ingi None akuo tugi wake wore rathi None akuo tugi wake wore rathi pore Were oh is that the guy were oh is that the guy were pole Idege kuogetio e mwana mwende Sendikei ya kuire gokege ihoru Eundire mondo ingezera nake Sendikei toni choma Sendikei dadi choma pole Yehumbaga nguo tairia keraga Yekagira mewani tere yake Yegetha nyonaga tatu inake Sendikei nyonaga tare omuoyo Sendikei nyonaga tare omuoyo Oh, is that the guy were? Oh, is that the guy were? Oh, is that the guy were? Etago Salim Junior Aneo horite weru rwimbo rwa mundu gwitwo DK Karanja DK Kamau DK Kamau karitoka DK ire ringi na ringi mundu ni atendaga kugeta Karanja DK Karanja ndio o neguo ndeinaga muni amahikishithanagia no ru ni rwa DK Kamau ino ni original muno ne authenticity originality it is urwagagirie no rutue mo popular twatire kindu kiuru tagopada mani na rwimbo rwene ngai rwimbo ni ukugio twandikio aurimo mani wale muno ko execute it is true Roreta ZK were arwakinya reka 25 thutha wa thinacara hwaine twakugeithia githangi kia muico gia tabanira ya shwashwa ni njitagwo Njuguna Irimu njitagwo Karwimbo Mukurino turagucokeria ngatho nyingi muno o haria hothe ungikorwo guku bururi-ini ona kana kuraya na guku gwitu Kenya ri undu wa gucagura na guthikiriria guku kwa Inooro no ageithio ni mundu gwitwo Joy Diana ndageithika muno ageithio ni Milka Kirago na ageithio ni kaitu getagwo Magi wa Mukuru Magi wa Mukuru ri anjirie ni muonanie nake kuria riri kuria Zimamani ari kairi drone gathaka ku no ndikimenyire getagwo hatia getagwo Magi no wakwa wa Mukuru abana no ni endete guthikiriria tabarira eno okay ntwaje majirie ku ejira ngugeithie no ageithio ni kijana ya Embu nimesalimika sana aragugeithio sana ageithio ni mundu gwitwo Sonko wa Gatanga KE ageithio ni Jessica Wairimu Wambui Wangari Julia Duati na of course ni kugeithio ni Sun City wa Matara ni kugeithio ni Wilson
Dirango wa Famco ageithio ni mundu gwitwa riri ati ni mundu gwitwa MC Chapo anasema kusalimia sana ageithio ni kaitu getagwo Wanjiru wa Rosho arauga ngugeithie muno kuma kuria gwetagwo Muranga amugeithia riu ndagika ici 27 ihetukite thutha wa thinacara ri egithe ti wega ukijira kandi na mundu rangeithia rugongo ru no geithio no washuka reporter witu wa kuria Kajiado I greet her jetagwo washuka wa Kiari mena nganga wa Njoro story yo ni athekia ni njuru no ni ndatheka ni pole sana ni wa gutheka niki kwina kanitha umwe uma na demonstration na uko Kajiado marenda atia hari makaya mao Marekani utongoria ri Marekani utongoria ri marauga mbeca cia kanitha ni ndi agatia no ni hari kamwe marauga ati muhunjia ucio ri ati mani ndaraiga thiri cia cirika ni aranyagania thiri ndwagirire uri muhunjia by the way muhunjia ni agirire ukona thiri ta ndagitari ndu andu ara matari thiri ni borithi ni abateire kuya an oath of secrecy mathina makwa mitwa ya uthiri uja tumani arahunjia kanitha umwe na ni kanitha ongothi we kanitha ate ici cia ate igua kundu kumwe ni kanitha national kwaje international rure ni marauga ati muhunjia ucio ri no ti kanitha ciothe cina problem no yo particular washuka au maya Kajiado ego fichaga ati muhunjia ucio ri ni urathie agakuhoera ugacoka igua akiruta oira sande no nawe na uyo wa murutira ndugutiagiriire uthiri mani especially ri ndui andu ni monaga atiriri ta mangitwara thiri ciao especially cihutaini na ugima wa mwiri kuri atungatiri kuri ahunjia ni muhiki na ni marenda kuhikania na kanda ni muhiki ni mathiete counseling maita meri na ni alita kanda yo mani ni thingi alita counseling maita meri muhiki no asandiri engi na muhiki ni arenda pastor amuteithiririe kumbura tithingi akadeo ni mwiraga atiriri akadeo ni munyita guko kamwira atiriri nona nie mundu utari thingi nie no gwire as before marriage is a sin I don't want to hear it na ndihitite ngoiga ni ndigagutiga ori wangoiwe thingi akamuria ringi wangoida mwiraga amwita koi amwita koi oria koi kare ringi koi we thingi ni kuria agakumira kana kuria ri orio koi we thingi akoiga atikana utugatiri ucio ri andu amenyo na kubreak news ni agararite oath of secrecy aranyagia ndeto kunyagia nganga-ini araugatiriri kwanagia andu ukona meka uhiki no maikuruka gicua-ini honeymoon makiambata matire hamwe kaigua kurwaga gutwika uguo thiini wa maina maina wa keyboard maina wa keyboard wona twauma haha ni ukungora festire ni tondu ndingenda ugathie mambatha ukagwe demu
muiritu ndenda kuhikia ndenda kumutiga niki ngumutiga na ni aria mani na kwenyihia kunene niki uri ni maina wa keyboard nake ni tugatiri ni muiritu ucio na ni rite tumimero anini niki wamuria ki muhunjia wakwa mutugiru jira my son muhunjia wakwa mutugiru muno jira my son ni muiritu ucio ndionire ari na kirema haha kihana kia rithathi baru kiri baru-ini na niĩ ndamuria rĩ ndarenda kũndarĩria keumĩte mũirĩtu ũcio ngona tarĩ mũici kaigua mũhunjia kwĩra macio maũndũ nĩ tũkwaria Sunday kanitha-inĩ ũkaigua mwathani agocwo andũ a Ngai ameni mwathani agocwo ũngĩgakorwo nĩ wendete mũndũ maina kĩrema kĩa Wambũi tigana kĩo kirema kia baru tikindu gya gukugiria uingire kihiko-ini mwanasifiwe ameni gutire handu baru ihuthikaga kihiko-ini ndaugo nyone atiriri heka ndaiho mani yagite twana ikiheo kana kamwe iguru piu etagwo atia etagwatia ari muthuri oneho ucio Ibrahimu ndoiga atiriri Ibrahimu wa umuthi ni karanjo wa muthoni ari aujia keng'ang'a-ini gutire mundu but oath of secrecy ri mihitwa ya uthiri ri aya no kanyamu ka batani haya eni aya ne kanyamu ka bata muno thini wa especially thini wa riri profession icio ta cia uhunjia udagitari ona politics uteti-ini ona politics no urona andu makianika na politics ini riki gitenguo mani no menya atiriri nginya tariu ndonire atiriri githurano-ini gia popu makadi no maria mathuraga popu ri ni manyuaga muma wa uthiri ati matikuga no thurire uyu ndukauge we wikirie ku mutiko discuss uhoro wigie no wikiirie thini wake kugutire votes abana kugutire na uhoro ucio ni uratuthomithirie maundu maingi tondu ndironire atiri haya niwe wetangura ni atumitwo ni atumitwo arugamirire bururi athiite kurugamirira bururi na president nake president agithii kurora kani arugamirirwo no na ni tikaudu umire China agituikania gwe akana ni lift ya hero ni ndere president wako ni tikaudu kega atikega kana ndato nitwo ni mukuru gikundi mukuru maguranagira mitu na ni kwari ya goshai na mugate riu ri kwai na mathiko na kuu rugongo ugwa timia tatatu ri ni matwarite mukuru na ni agikundi kiriku ugwo matiathire so ni twacemanirie tondu mundu era gwakwa ndugu githi kuria mugate handu haure ri utume mwana kana muthuri kana ki rurona atimia takola mathiite na mukuru matumire riu turi andu aikana ana ciana inya atimia magitwira ona ni ithu nginya tukumasavu uguo ithu riu hatwina migate igana ina yanyu migate na itu na ni ithu turasavu uguo ri ithu migate itu ri tuire tukuria iri tuinukie riu no atutienyuranire twenyuraga hau tukiriaga oriri wakinya kindu ta thirikuota ri uyu mukuru ni oka kurora kandi murugamiri ani agorire rikorie nere nyete mugate mani etagura mani ikarite thiu thini wa kiria gatagati ka makiri ma andu angi mathiko-ini aiguire aguthaguthwo ama namna gani my friend
ndanoneka rĩrĩ kau gatinauma wega na of course rĩrĩ ona nginyagia cost ya thabarĩ rĩ wetangura nengĩrake reservetwo atĩ ũtinda agĩthiri ũndũ wa cost icio cia thabarĩ maita maigana maita merĩ kũrĩa president nĩ gakoka rĩo kanene of course anona kaba ũguo arathire tondũ nakonda anathi mbia icio ndangĩtũne ndiracaira ndekatha aye by the ithako-inĩ rĩa wangu wa makeri rĩ no ũguo hakĩũrio atĩrĩrĩ kana nĩma nĩmarĩ na ndũgũ na karũri wa gakure karũri wa gakure rĩ nĩ guka wa rĩrĩ wa mũndũ gwĩtwo Wanjirũ wa karũri ũrĩa ũkoragwo Denmark wao biũ wao biũ kũrĩa Mũrang'a rĩ kwa mũthuri wake rĩ kwa mũthuri wake rĩ rĩu mũthuri wa Wanjirũ wa karũri wa Denmark rĩ nĩ ucio rĩu nĩ guka wao ucio etagwo karũri wa gakure rĩu ndũĩ nĩo mangĩkorirwo nĩ mũthũngũ agĩũka one ũguo ona harĩa kĩambĩrĩrio-inĩ ithako-inĩ rĩa na ũgeithĩke mũndũ gwĩtwo Wanjirũ Karũri kutoka Denmark rĩu thinacara ĩna ndagĩka 37 gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe nĩ tũraigua wega mũno nĩ gũthikĩrĩria na gũcagũra gũkũ kwa Inooro kana tiguo mũthuri hau nĩ mũthuri na ũndũ kũigua ndeto icio ciothe nĩ wega tũkũririkania atĩ hĩndĩ ciothe ũngĩtũrũmĩrĩra mũtambo-inĩ wa Facebook mũtambo-inĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo Instagram ona toguo wika ũngĩthura gũtũrũmĩrĩra thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo TikTok ndũrĩ handũ na hamwe ũtegũtuona tũigue wega tũgĩtirithania pamoja hapo vipi hapo chonjo rĩu nawe mũrĩmi nĩ twakũgeithia ngeithi cia hwaĩ-inĩ mwega na ningĩ to ngeithi cika twakũgeithia ngeithi nginya ũracokerio ngatho ũgacokerio ngatho nyingĩ mũno nĩ kambuni ya Eurochem International Limited magĩkwĩra atĩ hatarĩ nganja namba ciao nĩ cihũraga maingĩ na maingĩ nĩ mahoyaga mataro na toguo wika no ũthiĩte na mbere na kũmenya motaramu marĩa mahutainie na kĩndũ gĩgwĩtwo ndawa cia tũtambi ndawa cia kĩndũ gĩgwĩtwo mĩmera na toguo wika ona nginyagia mĩhĩrĩga ngũrani ya bataraitha ũndũ ũmwe na folia na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu mũrĩmi nĩ twakũnyita ũgeni kwa Eurochem International Limited akuo tũrakũnyita ũgeni tũgĩkũheaga ndeto cia Biohumax. Biohumax nĩ organic granular fertilizer nĩ ya kũnina cumbĩ kana ũrũrũ thĩinĩ wa tĩri ĩno nĩyo ĩthondekaga tĩri ĩtagwo soil pH corrector mũrĩmi Biohumax ĩnoragia tĩri mĩgũnda-inĩ yothe ya arĩmi a gũkũ Kenya. Biohumax ĩtukanagio na thumu wa ng'ombe, thumu wa mbũri, thumu wa ngũkũ, bataraitha ciothe cia tĩri-inĩ. Hĩndĩ ĩno nĩguo mĩmera ĩhote kũrĩa bataraitha ũndũ ũmwe na mborera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mũrĩmi tukania kilo 1 kana 2 cia Biohumax na mũhuko ũmwe wa kilo 50 wa bataraitha. Biohumax ũkũmĩona na mũhuko wa kilo 25 ona ningĩ no ũkũmĩona na bagiti ya kilo 1 duka-inĩ harĩa ũgũraga indo ciaku cia ũrĩmi. Mũrĩmi Mr Bean Plus. Mr Bean Plus nĩ ndawa ya kũrĩmĩra mboco, mĩciri, ndengũ ona soya beans ciothe irĩkĩtie kũmera. Mũrĩmi Mr Bean Plus nĩ ndawa ya kũrĩmĩra mboco, mĩciri, ndengũ na soya beans ciothe irĩkĩtie kũmera. Ũguo nĩ kuga atĩ ikunũkĩte kuma tĩri-inĩ. Mr Bean Plus ĩcinaga ria rĩothe mũgũnda-inĩ waku wa mboco, wa ndengũ, wa soya beans na wa mĩciri. Hũthĩra Mr Bean Plus kũrĩmĩra mboco na ndengũ rĩrĩa mĩmera ĩna ta mathangũ matatũ. Oho Eurochem nĩ marĩ na SureBet Super. SureBet Super nĩ post emergence herbicide ya kũrĩmĩra ngano. SureBet Super nĩ post emergence herbicide. Ũguo nĩ kuga atĩ ĩrĩmagĩra ngano hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩkĩtie gũkunũka kuma tĩri-inĩ. SureBet Super yũragaga ria mĩthemba ya nyeki thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo ngano. Mũrĩmi Tinga Top ĩno nĩ ndawa ya kũrĩmĩra mbembe irĩkĩtie kũmera. Tinga Top ĩno nĩ ndawa ya kũrĩmĩra mbembe irĩkĩtie kũmera. Tinga Top yũragaga ria rĩothe rĩrĩa rĩrĩ mathangũ maceke rĩkehanania na mbembe ta nyeki, kagũrũ kamwe, mũhĩa wa ngoma na ningĩ ona ria rĩrĩa rĩrĩ mathangũ mariĩ ta maramata na ria rĩngĩ rĩothe. Mũrĩmi Tinga Top ĩno ũngĩtua kũmĩta ũngĩmĩta banga wa mũrĩmi nĩ tondũ ĩrĩmagĩra mbembe wega mũno. Oho Eurochem nĩ marĩ na ndawa ĩngĩ ĩtagwo Tinga 380 SC. Tinga 380 SC
ino nayo no ya kulimira mbembe irikitie kumera. Tinga 380SC icinagaria riothe mugunda-ini wa mbembe. Ni wega umenya ati tinga top, tinga 380SC ciothe gutiro na imwe utekuona nduka-ini haria uguraga indo ciaku cia urimi. Murimi, Clean Sheet GS na Weedless. Clean Sheet na Weedless ici cieri ni non-selective herbicides cia gucinaria riothe hatari gucagura. Ici cieri ni non-selective herbicides cia gucinaria riothe hatari gucagura. We murimi ni we gucagura kana kuhuthira Clean Sheet kana kuhuthira Weedless gucinaria. Clean Sheet ithondeketwo na glufosinate ammonium na Weedless igathondekwo na glyphosate. Murimi, Clean Sheet na Weedless cininagaria riothe ta nyeki, mucege, kindu gigwitwo thangari, dafifi, mukengeria, materere, ngothe na ria mithemba ingi yothe. Clean Sheet na Weedless ocio ciari ni wega umenye ati ininagaria gutari gucagura. Uguo ni kuga ati itheragia mugunda wothe. Murimi, hura thimu kwa Eurochem International Limited meta yari guthomithia 0723 326 515 0723 326 515 kana 0725 666 856 0725 666 856 0725 666 856. Waraniria na ataramu kuma kwa Eurochem International Limited. Uyu muturire urituhire mundu aratinda haicetie cukari ni stoko kunyiha, mwana ni arenda bithi, ndire ndirariha nyumba, riu mangwambiriria naku. Mundu wa Ngai ni kwiyaria kihonia ndina kio kiriku cerera Eden Bridge Capital Limited uheo ngombo cia biacara. No undu mwega ni ati mena honge 15 guothe bururi-ini. Eden Bridge Capital Limited ni maraheana ngombo na njoherera cia gicunji gia thi kuri ahuri biacara na andu kiumbe. Ningi mena utungata wa bid bonds, performance bonds ona advance payment guarantee. Ni turakuhe ngombo cia biacara cia kuma ciringi 5,000 nginyagia ciringi 50,000 na enterprise loans cia kuma ciringi 100,000 nginyagia ciringi 5,000,000. Ngombo ici no ciamukire kwa kahinda gatakirite mathaa 6 na ningi twina nginyagia insurance cia ngari, medical na ingi nyingi. Niguo kwiyandikithia utuike mumemba hura *237#. Eden Bridge Capital Limited ni tuguthikagiriria na tugakinyaniria mabataro maku. Ugima wa mwiri ni ihinda ria kumenya na gutaukwo makiria uria twagirire kurora mĩĩrĩ itu. Ndukigeithike kivarua giakwa kinene gikoragwo kiri kuhungura mathibitari. Ni tuiguite uria mathina ma higo mambararite nginyagia gukorwo ati mundu mwene ararutwo higo nigetha nengererio uri ungi. Ni uramenya ati thengia ya uhoro igi kidney transplant ona kana thengia ya uhoro igi gukorwo ati ni dialysis tureka kana guthambia higo, andu ingi matiri mamenya ati higo ni igiaga cancer. Ukoria atia higo negiaga cancer, alikio muthe turenda kwariria uhoro wigi cancer of the kidney na Dr. Patrick Muigai Mararo uria ni urologist wa Equity Afya Medical Center ya Kuria Thika orondumwe na Kuria mwena wa Upper Hill. Ndakwenye muthikiria wa Inoro Radio jetagwo Muigai wa Mararo na ndagitari wa njira ya mathugumo na githungu etagwo consultant urologist. Muthikiria wa Inoro ndira twariria uhoro wa cancer ya higo kana kidney cancer. Gitumi kiria kiratuma twariria uhoro wa cancer eno ya higo muthikiriria ni tondu cancer eno maita maingi tumeonaga ndiri thiete na mbere muno na cancer no ithondekagwo tu na operation. Iyo niyo koragwo ari sure way ati murimu uyu ndungicoka ringi. No tungitangana naguo uthiete muno ri ni ukoragwo na thina muno kuthondeka ukahona. Eke turahiriria uhoro wa murimu uyu na ni murimu nyitaga athuri mwena atumia na kinya ciana. No athuri ni manyitagwo muno ukira atumia. Niki kireha murimu uyu? Wa mbere ni mundu ugucagia thigara. Uria uragucia thigara nyingi, uria uranyua thigara gwa kahinda karaihu, noguo uracungirirwo kugia murimu uyu. Andu mena murimu wa pressure kana gutengera thakame, kwaica thakame, blood pressure, nao ni makoragwo me hatikaini ya kunyitwo ni murimu uyu. Andu aria angi nao mangicungirirwo hihi ni murimu uyu ni andu aria mena kiro nyingi, na ni na githungu twitaga andu obese. Andu mena kiro gitagwo BMI ikirite 35, nao ni makoragwo magicungiririo muno ni murimu uyu. Angikorwo kwanyu ni kuri family history kana hihi kwanyu kwanagia mundu anagia cancer eno ya higo ri onawe wi hatikaini ya kugia higo ino, na uthuthuria muthikiria ni uronania ati onawe ugikorwo ni wina murimu wa cukari kana hihi ni uthambagio higo niyo itagwo dialysis, no agire guikara ukiroragwo higo icio ciaku tondu maundu macio meri no meke atia no macungiririe kugia cancer eno
ya higo. Ũngĩmenya atĩa kana nĩ ndariri irĩkũ ciũkaga na mũrimũ ũyũ? Ndariri ya mbere, ũndũ wa mbere nĩ atĩ mũrimũ ndũrĩ ndariri iria cia tene. Koguo maita maingĩ andũ na mamenyagwo rĩngĩ mathiĩ kũrorwo kana makahũrwo mbica nĩ ũndũ wa rĩngĩ wa thĩna wa nda, higo ĩkoneka haiya hena kĩndũ kĩrakũra harĩa. No hĩndĩ ĩrĩa yathiĩ na mbere nĩ ũkoraga atĩ mathugumo mena thakame. Wakora wathiĩ gũthuguma mathugumo mena thakame. Kana ũgakora haha kĩanda wa mbaru nĩ haratura mũno na rĩngĩ nĩ haraimba, nĩ ũkuona he kĩndũ kĩraimba hau. Mũrimũ wathiĩ na mbere mũno no thakame no ĩnyihe thĩinĩ wa mwĩrĩ, ũga kĩndũ gĩtagwo anemia, ũgakora nĩ ũrahũma na ihenya, nĩ ũrakorora, magũrũ nĩ maraimba. So icio nĩcio ndariri iria cia tene mũno cia mũrimũ ũyũ. Hihi tũngĩkorwo tũgĩcirĩria atĩ wĩna mũrimũ ũyũ rĩ, maita maingĩ ũkorwo ũhũrĩtwo mbica ĩtagwo ultrasound. No woka watũcerera rĩ, tũgũtũmaga mbica ĩtagwo CT scan. Koguo nĩ tũkũhũra mbica ĩtagwo CT scan ya kũrora mũrimũ ũcio na gwĩka kĩndũ gĩtagwo staging. CT scan ya nda na CT scan ya gĩthũri, nĩgetha tũkamenya mũrimũ ũyũ rĩ ũthiĩte kinya ha. Mũrimũ ũyũ ũthondekagwo na njĩra ĩmwe, operation, na gũkũringana na growth ĩrĩa wĩnayo higo-inĩ yaku rĩ ĩkinyĩte. Okorwo nĩ nene mũno rĩ, tũgũthiĩ tũrute higo ĩyothe. Angĩkorwo growth ĩyo ti nene mũno rĩ, no tũthiĩ tũrute growth ĩyo, tũtigie higo ĩyo ĩngĩ ĩkĩruta wĩra, tũtige part ya higo ĩyo ĩkĩruta wĩra. Tũngĩruta higo yothe nĩ kuuga atĩ ũgũtigwo na higo ĩmwe na no ĩkũruta wĩra wega. Koguo mũthikĩrĩria, ũngĩkorwo wĩna thĩna wa gũthuguma thakame kana haha thĩ wa mbaru mwena-inĩ nĩ haraturana nĩ haimbu, thiĩ thibitarĩ ũrorwo, tondũ hahota gũkorwo ĩ kanca ya higo. Njĩtagwo Dr. Muigai Mararo, ndĩ ndagĩtarĩ wa njĩra ya mathugumo. Ngai wa Mwea mũrathime. No aigua kĩrĩra, na rĩu ũguo higo nĩ twĩragwo tũmĩteithĩrĩrie na njĩra ya kũnyua maĩ nĩmo ndawa na mũteithĩrĩria wa higo yaku. Njĩtagwo Wambui wa Mũturi, ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. Rĩtwa ndeka 12 itigaire mbere ya thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Tũraigua wega mũno nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inooro, kana tiguo mũndũ witũ? Hau nĩ ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma. Ndeto ndameheana ĩnginyanĩru. Nĩ nginyanĩru. Ona ũguo. Kuna. Na ũndũ tũkũigua atĩ nĩ tũracokia ngatho nyingĩ. Nĩ wega ningĩ tũkwĩre ngatho o ta icio no tacio wamũkĩrĩte, no tacio tũnengeretwo tũkerwo tũgũkinyĩrie kuma kũrĩa kwa Eurochem International Limited. Igara tiguo mũthuri. Ngatho icio tũnengeretwo tũkĩragwo atĩ hatarĩ nganja thimũ cia kũrĩa kwa Eurochem International Limited nĩ ũhũraga na wandĩkaga ndũmĩrĩri nguhĩ, ana toguo wika no ũkoretwo ũkĩmathia mũtaaramu kuo ũgakĩũhĩga naguo ũrĩmi waku ũgatuĩka kilimo biashara. Ĩndĩ toguo ũhoro wĩgiĩ kilimo biashara nĩ kuga nĩ gũmĩtua agribusiness. That is right. Ĩtiĩ gũtuĩka agriculture. Ĩgatuĩka agribusiness. Nĩ ũrĩmi wa gũkũhe faida. That is right. Ũrĩmi wa mũtugo na ũndũire. One ũguo. Na nĩ ũndũ wa rũgano rũu ruothe, nĩ wega tũthiĩ na mbere na gĩthomo kĩrĩa twarũka ningĩ mũthenya wa ũmũthĩ gĩa kũrĩa kwa Eurochem International Limited. Mũrĩmi, Eurochem nĩ marĩ na Nitro Queen 40. Nitro Queen 40 ĩno ĩkoragwo ĩrĩ folia, nĩ folia ĩna high nitrogen, nĩho ĩnaruta rĩtwa Nitro 40. Nitro Queen 40 ĩno nĩ folia ĩna high nitrogen ya gĩcunjĩ kĩa 40%. Nitro Queen 40 ĩheaga mĩmera tũirio twega, ĩgateithia mĩmera ĩkorwo ĩrĩ na vegetative growth, o hamwe na rangi njega ya ngirini kũrĩ mathangũ. Oho Eurochem mena Borozinc na Flower Girl, ici cierĩ nĩ flowering hormones cia gũteithĩrĩria mĩmera kũruta kĩro kĩingĩ. Hũthĩra Borozinc ũndũ ũmwe na Flower Girl ona kũgitĩra kĩrĩa gĩtagwo flowers abortion. Mũrĩmi, Eurochem nĩ marĩ na Professor K. Ĩno nĩ finisher folia. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩ ĩhũthĩkaga maita maingĩ hĩndĩ ĩrĩa mĩmera yaku yathondeka irio. Nĩ kuga atĩ nĩ kwagĩrithia kĩndũ gĩgwĩtwo gĩtharĩ. Finisher folia ĩno ĩna potassium ya 40 ya gĩcunjĩ kĩa 44%. Professor K nĩ akuongerera kĩndũ gĩgwĩtwo mũrĩo, mũcamo na ũritũ wa maciaro ma mĩmera yothe. Professor K nĩ teithagĩrĩria nginyagia kĩrĩa gĩtagwo uniform ripening. Nĩ uniform ripening nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩa? Nĩ uniform njeru. Ka uniform kakĩrua we. Abana, uniform ripening nĩ kuga atĩrĩrĩ, matunda rĩ kwĩruanĩra. Mũtĩ ũyũ
ici maya ni meru maya ni matutu maya matiri marakora maya ni mahua maya ni uri kwiruanira hamwe ri o atiriri mothe magakorerera thoko uniform ripening ni uri wona atiriri kariguri karuta hana gukuthi kana kuria na kuria gagoka keruhite wega gothe nginya turia tuma tunini kwina mangi meruaga makinyota kinuthu giki gigatuika gitigwika atia kambia gitigutwika ati ni kieruha exactly. Riu Professor K ni teithagiriria matunda kwiruha wega na makerua me hamwe iyo itagwo uniform ripening kuri mimera yothe iria iciaraga matunda. Murimi hot cake folia. Hot cake folia ino ni folia mineralizer iria tukanitio na makeria ma kindu gigwitwo mineral 90 cia iria-ini gatagati ka minerals icio ni mihiriga ya kindu gigwitwo seaweed extracts toguo wika humic acids NPK na ningi nginyagia trace elements. Hot cake folia ihuthikaga kwi mimera yothe niguo kuhe meri hinya kuongerera thuna na mathangu na makiria ni tumaga mahua na matunda matikae guitika. Hot cake folia ni tumaga mimera igakorwo dollar green ina rangi wa dollar green ikarura wega hindi ciothe. Murimi kuri matunda boga cereals kahua melons hot cake folia yongagirira uritu na ningi kongerera mucamo mwega. Ithimagwo mililita 50 o hari bobo ya mai ya lita 20. Murimi urethane na blight gun. Urethane na blight gun ici ciere ni fungicides ogwo ne kuga ni dawa cia mirimu ya mimera ni dawa cia mirimu ya mimera. Urethane ni dawa ya kugitira mirimu ta ba blight down mildew ona nginyagia kimuhu. Nayo blight gun ni fungicide ya kuhonia mirimu iyo hindira ya tonya thini wa mimera. Blight gun ihenagia mirimu ta gikware heho down mildew ba ona nginyagia kimuhu. Urethane na blight gun cihuthikaga kugitira na kuhonia mirimu ta thini wa kindu gigwitwo nyanya, thini wa waru, thini wa itunguru, thini wa minji ona melons. Urethane na blight gun ihuthikaga kuhonia ona ningi kugitira mirimu thini wa mimera ta nyanya, waru, itunguru, minji ona nginyagia melons. Murimi urethane na blight gun ni guciona duka-ini haria uguraga indo ciaku cia urimi. Hura thimu kwa Eurochem 0723 326 515 0723 326 515 kana 0725 366 856 0725 366 856. Waranirie na ataaramu akuma kwa Eurochem International Limited. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Thirikari nĩ yambĩkĩte ũthuthuria wa ngero ĩrĩa andũ 5 moragirwo hĩndĩ ya mũrũrũngano mwena wa Narok. Bunge ya Senate kwambĩka ũthuthuria kũrĩ kambuni iria ciaheire a Kenya. Bunge ya Senate nĩ yambĩkĩte ũthuthuria kũrĩ kambuni iria ciareire a Kenya kũmethera mawĩra nja wa bũrũri. Atabarĩra-inĩ ũtaũkuo mũthĩ tũkũmũrĩka ucenjia wa mutaratara wa githomo kuma CBC guthie CBE. Bunge ya Senate yambĩkĩte ũthuthuria kũrĩ kambuni iria ciahenirie a Kenya na ikumethera mawĩra nja wa bũrũri. Githi fantastic. Wacio na mangĩ maingĩ tũgũthomerwo nĩ Ng'ang'a wa Njoroge hĩndĩ ĩyo nĩ thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ uguceceni hakuhĩ nawe. Ni kuri kambuni ciahenirie a Kenya. No there are several. Na ciarĩ mwena wa thirikari. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia duka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu.
cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Shemania na nyaciara na omite kuma ti mundu wa kuiguithika na ihenya nginyagia rĩrĩa ndĩrarugira mũriũ na nĩkĩo okaga o kiumia atĩ nĩguo gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ mega no thikũ ici maũndũ magarũrũkĩte mũno. He, ngimeno ina cama muno. Ngimeno ndĩrĩ na cama mwana wakwa. Thikũ ici aroka nginya maita mana nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ngima ĩrĩa tũrarĩa ĩracenjio na mũcamo. Amaze Premium Maize Meal nĩ ũhũthũ mũno kũruga, nĩ nyoroku wega na ĩna cama ũũ atĩ nyaciaraguo nĩ arakenio nĩ ũrugi waku. Rĩu ĩno nĩyo ngima. Nĩ ũhoro wa ma. Amaze imeweza. Rĩu tandĩka ithatũ tu mbere ya thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ. Mũrĩmi tũcoke kwa Eurochem International Limited. Ĩno nĩyo kambuni ĩrĩa ĩtongoretie gũkũ bũrũri-inĩ gwakinya atĩ nĩ gũkũrehera kĩndũ gĩgwĩtwo ndawa cia tũtambi cia mĩmera, kĩndũ gĩgwĩtwo fertilizer na mĩhĩrĩga ĩngĩ mĩingĩ ya kĩndũ gĩgwĩtwo motaaramu ma ũrĩmi. Mũrĩmi, Eurochem International Limited nĩ marakũririkania cia Water Bank. Water Bank ĩno nĩ water absorber kana water retainer, ona ũngĩmĩta bengi ya maĩ ndũrĩ ũndũ ũmĩtĩte ũru. Water Bank nĩ ya kũnyitĩrĩra maĩ, wĩigũ, mborera na bataraitha tĩri-inĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩ mbura. Water Bank oho nĩ cokaga ĩkarekereria wĩigũ kana maĩ macio kũrĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mĩmera yothe hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa riũa. Hĩndĩ ĩno kuona mĩmera yaku ĩngĩ ĩkĩrura wega, ũgacoka ũkona atĩ mĩmera ĩno nĩ ĩrahota gũciara wega. Water Bank ĩhũthĩkaga kũrĩ mĩtĩ, mĩmera-inĩ ya horticulture, cereals, mĩtĩ ya matunda, gũtirĩ handũ na hamwe ũtangĩmĩhũthĩra. Gĩthimi kĩayo nĩ kilo 5 o harĩ mũgũnda ĩka ng'ima. Mũrĩmi, Air Force One na Matrina PE. Ici nĩ insecticides cia kũraga igunyũ kana tũtambi thĩinĩ wa mĩmera yothe. Air Force One na Matrina PE ciũragaga fall armyworms, locusts, aphids, leaf miners, marĩndĩ, mũthigiriri, thrips, whiteflies, caterpillars ona ningĩ ndinoho. Air Force One na Matrina PE cihũthĩkaga mĩmera-inĩ yothe. Oho mũgũnda waku ũngĩkorwo ũrĩ na kĩgunyũ kĩrĩa gĩtagwo kana gatambi karĩa gĩtagwo red spider mite, ũkũhũthĩra mite kill. Mũrĩmi, tũmĩra mite kill mĩmera-inĩ yothe kũraga red spider mites. Oho Eurochem nĩ marĩ na Edmond Gold, ĩno ĩkoragwo ĩrĩ sticker kana spreader kũrĩa andũ mamĩtaga weta. Edmond Gold ĩnyitagĩrĩra ndawa citikae gũthambio hĩndĩ ya kwagĩa mbura. Mũrĩmi, watonya nduka-inĩ harĩa ũgũraga indo ciaku cia ũrĩmi, gũtirĩ ũtaaramu wa Eurochem ũtekũgomana naguo. Hũra thimũ kuo ũhoe gĩthomo ona makĩria 0723 326 515 kana 0725 366 856. Wona weka ũguo ũkwamũkĩrwo na gĩkeno kĩingĩ mũno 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 kũrĩa kwa Eurochem International Limited. Hapo vipi mzee? Hapo choyo. Hapo sawa sawa? Kabisa. One ũguo. Rĩu rĩ, thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ ti weno. Nĩ hakinya. Nĩ tũrĩ na ũndũ ũngĩ mũthuri. Niĩ ndikuona ũndũ ũngĩ tiga tũcokirie ngatho mũno. One hũ? Rĩu rĩ, tũrainũka nakũ? Mwakwe mwe. Edwa. Kwendwa itũ. Na gũthikĩrĩrio tiguona wega nĩ tũkonana rũciũ Ngai atũkinyanĩria. Asante sana. Njĩtagwo Karũibo Mũkũrinũ. Nĩ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Have a good evening. Niĩ na niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Twagũcokeria ngatho nyingĩ na gũcagũra ona gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inooro na makĩria tabarĩra ya Cũa. Cokĩgĩa na mahinda mega. Bye bye for now. Inooro Mugeni Motare Mĩrongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inooro FM Inooro hwaĩ-inĩ.
thirikari kwambika uthuthuria wa ngero iria andu 5 moragirwo hindi ya mururungano kuria mwena wa Narok. Bunge ya Senate kwambika uthuthuria kuri kambuni iria ciahenirie Kenya kumethera mawira nja wa bururi, na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku ũmũthĩ turamũrĩka kambuni kana turamũrĩka ũcenjia wa mũtaratara wa gĩthomo kuma CBC nginyagia CBE. Na ajagia gukorwo agikania na ciana ici cirio nini cirio primary agakorwo yu agitwarana nao secondary riu nginya ucio riu we university. Why are you killing people? Mnataka nini hapa? What do you want here? Why are you killing people? There is calm now has been restored in Narok, but we will ensure that those who have incited Kenyans to violence are going to be brought to justice. Thirikari ino nä remetwo nä maå ndå ma gä thomo biå rä rä a marä tie mwarimå ä kanyamaria må ciari ä kanyamaria mwana gä thomo nä kå rä hwo kä rä hagwo no gä thomo gä kä å ngä korwo tarä ibuku tarä karamu tarä kä å rä rå gä kinya kå u gå tirä gä thomo kä ahurä mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na maya nĩ mũtuko harĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Turambĩrĩria kũrĩa Narok kabi-inĩ kũrĩa andũ 5 nĩ moragirwo na njĩra ya kũhũrwo rithathi itũũra-inĩ rĩa Angata Barikoi gĩcigo-inĩ gĩa Kilgoris kũrĩa Narok. Ũhoro makĩria ugĩte andũ acio moragirwo hĩndĩ ya mũrũrũngano wa gũteta ũgai wa mũgũnda wa ĩka 6,000, mũgũnda ũrĩa ũkoretwo na ngucanio mwena ũcio. Maabitha kuma ministry-inĩ ya mĩgũnda nĩo megũthiĩte kũgaya mũgũnda ũcio, ĩndĩ matharĩkĩrwo nĩ arũrũngani acio na ngari cia kũmũhudia mwaki. Na mũmbunge wa Emurua Dikil Johana Ng'eno ũrĩa wĩkinyirie mwena ũcio nĩ ang'ethanĩire na maabitha a borithi akĩmacũkĩra mahĩtia ma ngero ĩyo. Mbũtũ nene ya maabitha a GSU nĩ ĩrĩkĩtie gũtũmwo mwena ũcio nĩguo gũcokia thayũ wa mũingĩ. Why are you killing people? Why are you killing people? Mnataka nini hapa? What do you want here? Why are you killing people? Mbona mnaoga wewe? Why are you killing people? Why? How many people have you killed? Why are you killing people? Who? Nani mkubwa wenu? Nani mkubwa wenu? Wewe. Na kuongelesha. Who's your boss? Yaani nyinyi wewe ndio mkubwa. Ndugu yangu ni nani wapi? Ndugu wenu wako wapi? Na minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ bũrũri-inĩ Kipchumba Murkomen oigĩte nĩ mambĩkĩte ũthuthuria kũrũmĩrĩra kũragwo kwa andũ acio 5 mwena ũcio wa Angata Barikoi kũrĩa Narok. O ningĩ nĩ orotete andũ arĩa macogeire mũingĩ kũrũrũngana, akiuga nĩo macangĩire ngero ĩyo kũhanĩka na gũcũngĩrĩria hathara ĩyo ya ikuũ. Ekwaragia arĩ kũrĩa mwena wa Kerio Valley, akiuga ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie na njĩra nene gĩcigo-inĩ kĩu nĩguo kũgiria ngahĩha makĩria gũtumũka. Pia nimesikitishwa sana na maneno imefanyika huko Narok. Huko Narok huko watu tu wa serikali walikuwa wanaenda kufanya kazi yao ya survey ya shamba ya Angata Baragoi huko Narok. Tumepewa ripoti kwamba ati watu tu wanasanyana kwenda kuvamia. Hii maneno imefanyiwa mpaka sasa tumepoteza watu 4. And our police officers, the IG hapa, mmeona IG anatoka akipika masimu, amepeana the right orders. DIG is here. There is calm now has been restored in Narok, but we will ensure that those who have incited Kenyans to violence are going to be brought to justice. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ kamĩtĩ thuranĩre ĩgiĩ aruti wĩra mbunge-inĩ ya Senate nĩ yambĩkire ũthuthuria wĩgiĩ ũrĩa Kenya matunyirwo mbeca na ciĩranĩro cia gwetherwo mawĩra mabũrũri-inĩ ma nanja. Mĩhang'o ya woyani wa arĩa matanyaga gũthiĩ nja wa bũrũri yatabanĩirio mwena wa Kabete gũkũ Nairobi, ĩrũgamĩrĩirwo nĩ thirikari na andũ acio marĩhaga ciringi 15,000 oro mũndũ. Na masenators marenda gũtaũkĩra ũrĩa makiri ma Kenya mahenirio nĩ kambuni icio iria ciothe ciandĩkithĩtio na kũheo marũa nĩ thirikari. Nĩ mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Mĩeri 6 thutha wa makiri ma mbeũ njĩthĩ gũkinya nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC mwena wa Gabete hamwe na icigo ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa gwĩkithio interview cia gũthiĩ mawĩra nja wa bũrũri, gũkinyĩria rĩu gĩcunjĩ kĩnene gĩtirĩ kĩrandĩkwo mawĩra ta ũrĩa merĩirwo. Kampuni yenye nililipia maybe ilikuwa 84
845577. Kwa kampuni inaitwa 845577. Kampuni inaitwa Monisa Company Limited. Na kuona mawira macio manĩrĩirwo nĩ thirikari kũhetũkĩra ministry ya Labour, mbeũ njĩthĩ acio maugĩte nĩ metirio ciringi 15,000 nĩ arĩa mamanyitithanagia na amandĩki mbeca iria ciarĩ cia gũthũrimwo mĩrimũ mbere ya mathiĩte nja wa bũrũri. Ilitoka Monalisa Company, hiyo pay bill ilikuwa 845577, ilikuwa ni Equity, nililipa 15,000. No ndeto nĩ icokete kumbũka arĩa metagia mbeũ njĩthĩ acio mbeca, aingĩ ao marĩ amaigĩrĩra, na koguo nĩ mbeca maigaga mbeũ njĩthĩ arĩa marĩ na nyota nene ya kuona mawĩra, no aingĩ marĩ na mwĩhoko wa gũthiĩ mawĩra macio ma nja wa bũrũri. Nataka kujua kuna Kapete, mlikuja Kapete, na pia wakati wa medical ikawa wakati mheshimiwa aliingilia mauli aliingilia ikawa mtaenda medical check up huko Kisii. Ndio hiyo transaction iendelee vizuri. Ilikuwa ni message, ilikuwa ni simu, kama ni message hiyo namba ilikuwa ni ya nani? Ndio hata kwa sababu utafuata mpaka kwa Safaricom. Bunge ya Senate nĩ yambĩkĩte ũtuĩria thutha wa seneta wa gũthukio Gloria Orumba kũria matarĩrio arĩa matonire mawĩra nja wa bũrũri ũrĩa megũteithĩka. Recruitment drive Kabete National Polytechnic. Alafu sasa iko na hizo details za name of the interviewing recruitment agency. Hapo kwa hii form ambaye ametupatia, hiyo agency imeandikwa Effective and Knock Limited and Knock Effective and Knock Limited. Alafu telephone number registration, so it is like what is written Ministry of Labor, ndio iko na letterhead, na hapo chini iko na the name of the recruitment agency. That is the document that he is tabling. Kamĩtĩ ya Senate ĩranĩire gwĩta Minister wa Labor Alfred Mutua nĩguo akorwo agĩtarĩria arĩa matonire mawĩra kana nĩ makuona mawĩra macio kana makorwo magĩcokerio mbeca iria mahũthĩrire kuoha thabarĩ nginyagia Nairobi na magĩcoka kwaga wĩra. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Muciĩ wa Tũginotana. Tumũrĩke ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa kĩama kĩa arutani gĩa KUPPET nĩ kĩorotete thirikari nĩ gũcerithĩria kĩgĩna kĩrĩa gĩtũmagwo mathukuru-inĩ kũrũgamĩrĩra ngarama ya gĩthomo. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu Moses Ndorima oigĩte wona kĩgĩna kĩu kĩaga gũtũmwo, arutani anene megũcũngĩrĩrio kũgathĩka marĩhi ma njoherera kũrĩ aciari, na aciari amwe moigĩte nĩ metĩkĩrĩte gũkua mũrigo wa bithi na marĩhi ma njoherera, kuona thirikari nĩ ya gatano ndĩronekana kũrũmbũiya ciĩgiĩ gĩthomo. Nĩ mwandĩki witũ Sam Njuguna uri na ũhoro ũyũ makĩria. Kũringana na mwandĩki mũnene wa ihinda kĩama-inĩ gĩa gũtetera ihoto cia arutani gĩa KUPPET nĩwe Moses Ndorima, thirikari nĩyonanĩtie ndĩrĩ na wendi wa kũũra njeki rũhonge rwa gĩthomo bũrũri-inĩ kumana na ikinya rĩa gũcerithagĩria igai rĩa kĩgĩna kũrĩ mathukuru oro tamu. The government gives about 1,500 per annum every year for games and sport. That amount rarely reaches the schools because the money is retained at the ministry. So as we move to develop the talents of the learners, we are facing a lot of difficulties as teachers. Ndorima akiuga ikinya rĩrĩ rĩa gũcerithĩrio kwa igai rĩrĩ nĩ kũgũcũngagĩrĩria namba nene ya arutani anene kũgathĩka marĩhi mangĩ mũgarũ na watho. Principals have no option because if there is no food in school, that is a recipe for chaos. They will have to charge. We are only waiting for the government. At one point we shall have ask the principals, now can you charge? Because how do you run the schools? And when you close early, you are punished. The TSC is waiting for you to close early, and then the ministry will just tell them this one is a joke. Can you just sack this one? Atarĩirie kũrĩ na bata wa gũturanĩrwo gwa kĩgĩna kĩa ũteithio kũrĩ arutwo kana nĩkĩo basarĩ, muoroto-inĩ wa gũtigĩra nĩ kĩagaywo na njĩra ĩgwete. I don't know why we have about 70 billion being shares within the government. Can't they consolidate that money? And after all, why would the CDF finance education when the ministry is there? They should remit that money to the ministry. The Council of Governors have no capacity to spend on education. Maya maroka rĩrĩ amwe a aciari matarĩirie macũngagĩrĩrio kũrĩha marĩhi maya ma njoherera mathukuru-inĩ o getha ciana ciao itikaingatwo kana arutani anene mahinge mathukuru tene. No ndũ wa mwana kuumia rĩ, no nginya tũrute mbia icio getha mwana ahote gũthoma. Koguo thirikari yenyewe nĩ ĩbatiĩ ĩbange ũhoro wa gĩthomo wega, ĩkorwo nĩ mbia ĩrakorwo ĩgĩtũmĩra ciana ĩgatũma rĩrĩa kwagĩrĩire mahinda marĩa magĩrĩire. Nyambe njuge thirikari ĩno nĩ ĩremetwo nĩ maũndũ ma gĩthomo biũ. Rĩrĩa marĩtie mwarimũ
ikanyamaria muciari ikanyamaria mwana githomo ni kurihwo kirihagwo no githomo giki ungikorwo tari ibuku tari kalamu tari kiure rugikinya ku kwimbeca citagwo cia ndwi anga cia maintenance cia ndwi gutiri githomo kia hure hari ciĩgiĩ mabuku nthũri makiuga gũkinyĩria rĩu grade ya 7 matirĩ maramũkĩra mabuku maya. Up to now we only have grade 9 course books. Grade 7, 8 they don't have. That gap is a very serious gap in terms of how you deliver content and how you manage the quality of education, because those who are going to grade 9 will have been left with unfinished business from where they come from. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Jogona. Na arutwo nĩ mambĩrĩirie gũcoka mathukuru-inĩ nĩ ũndũ wa tamu ya kerĩ thutha wa gũtiriha rũtha rwa mweri wa kana na mathukuru makĩhingũrwo. Arutani na arutwo makoreirwo maitho nĩ mogarũrũku merũ marĩa matabanĩtio mũtaratara-inĩ wa gĩthomo. Hamwe na mogarũrũku macio nĩ kũgathĩka ithomo rĩa mathabu ta ithomo rĩa o mũhaka kũrĩ arutwo mũgarũ na mũtaratara ũrĩa warutĩtwo na hau kabere nĩ Ministry ya Gĩthomo. Oho ningĩ thirikari nĩ ĩcenjetie mũtaratara wa gĩthomo kuma wa CBC nginya CBE. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩyo Professor Julius Bitok akiuga muoroto nĩ gũkũrana ũhoti na ikĩro cia oro mũrutwo. Mwandĩki witũ Joseph Wachira arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Ciana kũingatwo cigĩcoka thukuru mathomo gũikara magĩcenjagio hamwe na mogarũrũku manene marĩa matabanĩtio thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ mwerũ wa mathomo wa competence based education kuma mũtaratara wa nahau kabere wa competence based curriculum CBC nĩ kũhũthahũthio gwa ithomo rĩa mathabu kũrĩ arutwo arĩa magakorwo magĩthomera kothi itarabatara mathabu mũno, ona gũtuĩka ithomo rĩrĩ rĩrĩkoragwo rĩrĩ rĩa o mũhaka thutha wa mbũkĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa ningĩ rĩratuĩkĩte rĩtirĩkoragwo rĩrĩ rĩa o mũhaka. Na ũguo ithomo rĩrĩ rĩa mathabu rĩrĩkoragwo rĩrĩ rĩa ndandũku kũrĩ arutwo arĩa moya kothi cia science o hamwe na mathabu. Mũbango-inĩ ũyũ mwerũ oho nĩ ũcenjetie mathukuru marĩa arutwo marĩtagwo thĩinĩ wa senior secondary makĩgayanio thĩinĩ wa njĩra ithatũ o hamwe na igĩrĩ. Icukuru iria cigũkorwo na njĩra ithatũ arĩ kuga irĩkuruhanagia mathomo mothe. Ithomo rĩa mbere rĩrĩ rĩa science, technology, engineer o hamwe na mathabu. Rĩa kerĩ rĩrĩ rĩa ũturi o hamwe na mathako. Na rĩa gatatũ rĩrĩ rĩa social sciences. No na kũrĩ ũguo ithomo rĩu rĩa mbere rĩa STEM rĩrĩa nĩ rĩa science, technology, engineer o hamwe na mathabu no nginya rĩrĩkoragwo ho kana thukuru ũgũkorwo na njĩra igĩrĩ kana ithatũ. Na nĩ ũhoro wĩrĩga kwanĩrĩrwo nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo nĩwe Julius Bitok. We are confident that Kenya will achieve quality, accessible and equitable education for all learners. Ona gũtuĩka nĩ ũhoro mahinda kwa mahinda ũrarutwo mahĩtia nĩ anyitĩte mĩo hamwe na aciari makiuga mogarũrũku maya mao gũkĩire nĩ maratukania to ciana ĩndĩ nginyagia aciari na arimũ. John Jata nĩ mwandĩki mũkaru wa ngwatanĩro ya gũtetera arimũ ya NAT mũhuro wa Murang'a. Na nĩwega thirikari nĩ yagĩrĩire gwĩciria mũno ĩgĩka ũrĩa ĩreka nĩ ũndũ wa implication harĩ economic situation ya bũrũri witũ. Ũguo aciari nĩ marahinyĩrĩrĩka, arutani nĩ marigĩtwo nĩ atĩa, ciana nacio nĩ irĩ na confusion nene. Ũmũthĩ igakorwo ĩreka subject nyingĩ, rũciũ igakorwo ningĩ nĩ inyitithanirio, mabuku marĩa arathomaga ira timu arathoma ũmũthĩ, na kau ti kaũndũ kega na karonania thirikari ĩteharĩirie wega, thirikari ĩtaramenya kũrĩa ĩroretie gĩthomo kĩa bũrũri ũyũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM njĩtagwo Joseph Wachira. Na riboti ya Wachira nĩwe ĩratũmbĩra mũthingi wa ndereti hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku kũrĩa tũkũmũrĩka maingĩ makonainie na ũrĩa mathukuru mahingũrirwo na ningĩ makonainie na ũhoro ũcio wĩgiĩ thirikari gũcenjia mũtaratara wa CBC nginyagia gũthiĩ CBE. No tũkũmenya ciĩgiĩ STEM nĩ kuga atĩa na ningĩ no tũkũrora ona tuone hihi mathomo macio magayanĩtio thĩinĩ wa ngathĩ cigana na nĩ wona twarĩka thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ĩndĩ tũkĩamba gũthiĩ na mbere rĩu tũthiĩ kũrĩa mwena wa Kiambu kũrĩa airĩtu na nyina ũmwe nĩ mahonoketio ngero-inĩ ya kũhahamwo kĩmwĩrĩ nĩ mũndũ ũrekwo nĩ ithe mũmaciari mwena wa Kitale kũrĩa kaunti-inĩ ya Trans Nzoia. Ũhoro makĩria augĩte airĩtu acio maretharire mwena wa Kitale na kũrĩra kwa mwarĩ wa nyina mwena wa Wĩteithia Juja kũrĩa mahithũrĩirie ndeto ĩno, na minista wa gender Hannah Cheptumo nĩwe wamũkĩrire airĩtu acio
akiuga thirikari nĩ ĩgũtigĩrĩra mwĩkũĩrwo nĩ akũherithio kũringana na watho. Nĩ mwandĩki witũ kũrĩa wĩteithie Juja kaunti-inĩ ya Kiambu Moses Ngigi uri na ũhoro ũyũ wa magigi. Nyũmba-inĩ ĩmwe ya gũkomborwo mwena wa wĩteithie Juja nĩguo ciana 4 cia tũirĩtu cirehithĩte thutha wao gũtharwo kuma kwao mũciĩ mwena wa Kitale, kũrĩa ithe wao mũmaciari arekwĩrwo aramahahamaga kĩmwĩrĩ o nginyagia makoha nda. Karĩa gakana ona gatikinyĩtie mĩaka 10 na anjagia gũkorwo agĩkenia na ciana ici cirio nini, cirio primary, agakorwo rĩu agĩtwarana nao secondary na rĩu nginya ũcio rĩu wĩ university. Na nĩ ũhoro ũkoretwo wĩ mũritũ na ũhoro wĩna kĩeha makĩria, nĩ tondũ rĩrĩa ciana ici cirakinyirie rĩu kuga rĩu nĩ cikwaria, nĩ ũrakora cikiuga nginya na baba wao nĩ amateithĩtie gũkorwo procure abortion. He kamwe gakoretwo procure abortion maita merĩ, he ũmwe gakoretwo akĩruta rĩmwe, he kangĩ gakoretwo akĩruta rĩmwe. Rĩu ũkona atĩ mũndũ ũcio ndarĩ na mũndũ thĩinĩ wake, no karigwo biũ kana ũcio no mũciari. Nyina wa ciana ici augĩte ndaramenyaga menyamaro ĩrĩa iratũngio ciana ici, na rĩrĩa aramenyire ta ciumia 2 hetũku araranĩria na andũ a wendi mwega arĩa maramũteithĩrĩirie gũcithara kuma ngero-inĩ ĩno ya ũnyamũ. Na rĩrĩa mamu wao amenyire ũhoro ũyũ nĩ ahũrire thimũ thaa 8 cia ũtukũ agĩtwĩra ũrĩa ciana ciake amenya na wa mbere, agĩthiĩ akĩũria wa kerĩ, akĩhũrĩra rĩu ũyũ ũngĩ wĩna gũkũ Thika akĩmũhũrĩra thimũ, nake akĩmwĩra noguo agĩtũhũrĩra thimũ. Nĩ tuire ikinya twĩta organization tũgĩtigĩrĩra nĩ twa facilitate ciana icio cioka kuma gĩcagi. Rĩu airĩtu ayana nĩ mahonoketio. Minister wa Gender Hannah Cheptumo akiuga nĩ marabanga ũrĩa ciana ici cigũthiĩ na mbere na mathomo mao, amu kamwe kena mĩaka 10, erĩ me secondary no mwe university. They are going to be taken to a safe space. We have ensured that their going back to school has been catered for, and we have made a commitment that we shall make a follow-up, including calling the schools where the children are going. So we are very, very affected also, because if you hear the story and what they have gone through, it shouldn't happen to a human being. Ino ni session ya Inoro FM Juja, na njĩtagwo Moses Ngige. Ituthie kũrĩa Laikipia kũrĩa mĩhang'o ya ũrigiti nĩ thararire thibitarĩ-inĩ cia kaunti ĩyo thutha wa manathi makĩria 200 kũiga mĩro yao thĩ. Maabitha acio na arĩa matinda magĩtabania mũrũrũngano maratetia thirikari ya kaunti ĩyo nĩ kwaga kũmandĩka wĩra ta aruti wĩra a gũtũũra morotete Gavana Joshua Irũngũ wa Kahora nĩ kwaga gũtea ngirimiti ĩrĩa mekiranĩire kĩrore ya kũrũmbũiya moritũ mao. Nĩ mwandĩki witũ Gĩthua wa Irimũ wa mũkĩrĩte makaya mao. Nĩguo gwatinda taũni-inĩ ya Nanyuki, atungati a arwaru thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ magomanĩte magĩtetia thirikari ya Laikipia nĩ kwaga kũhingia maũndũ marĩa maiguanĩire makĩria ma mĩaka 2 mĩhĩtũku, kwaga kwambatĩrio ngathĩ wĩra-inĩ, wagi wa ũiganania wa ndikani-inĩ na mũthutũkanio marĩhi-inĩ ma insurance nĩ mamwe ma marĩa matũmĩte atungati aya a arwaru kũiga mĩro thĩ. We need about 200 other nurses matuĩke employed. Koguo we are already straining na agĩtwĩrĩra nĩ akuoya andũ arĩa marĩ already at work, the professional no nginya mũthĩ ũyũ gũtirĩ ũndũ arĩka. Gavana witũ atwĩrĩire gũikinya mweri wa kana arothe mata promotetwo nĩ magũtuĩka promoted, arothe macokete cukuru makongerera gĩthomo. Wĩ mũira gavana atĩ nĩ tũkũhete rũtha wa gũthiĩ cukuru na ũgatũhe, no rĩu tũkũinvestete mbia nyingĩ, tũkaruta mbia citũ mũhuko tũgacoka cukuru, no we nĩ ũtheregete gũtũ promote. Tũkarigwo wage bill ya nurses, tĩario nurses tumonaga thĩna tondũ aya angĩ tũrona magĩtwarwo wega. Mũikarĩri gĩtĩ wao Peter Diba nĩ erekeire thirikari nĩ kwaga kũmaigua, akiuga o nĩ makirĩrĩirie kwa ihinda ĩndĩ matirĩ marateithĩka. Kuna kitu inaitwa 17 tire ambaye ya SRC ambayo ilikuwa itimizwe, hiyo bado haijatimizwa, na so bado tuna benchmark tu pale. Then kuna structure ambayo ilikuwa imetolewa na SRC in 2024, walisema watakuja kuiangalia so that nurses can be paid according to SRC terms. Rĩu maugĩte matiĩcoka wĩra nginya marĩa marendekithia mahingio, na nĩ ũndũ waya kũhutia mũheanĩre wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ. Ũkamenya nurses cio nĩo mena risk nene mũno, na nginya mĩrimũ to nĩo maraikara wodi na arwaru, na mena risk nene mũno nginya ya diseases. Koguo tũrauga insurance ya renew tũrone kũ renew very soon. Oiga ora twĩrĩtwo ndeke gũtikage na discrimination according to job groups. Tumandĩkĩire marũa maingĩ mũno maticokagia nginya marũa maitũ. Koguo rĩu nĩkĩo twaigua sasa tumechoka, they need to come on the ground. Rĩrĩa rĩu tũtarĩ wĩra-inĩ moke nĩgetha twaranĩrie.
So tunasema tupewe idara yetu wenyewe so that tupange mambo yetu. Wakifanya hivyo sisi tuko tayari hata kama ni jioni turudi kazini. Inoro FM de county ya Laikipia Gitagwo Githui wa Wairimo. Thegio ni ngatho Githui na riboti ene na tuhikire ikereka ritu ria mbere ria mohoro hwaini wa umuthi tuthie kuria matora-ini thiini wa tabarira ya Kimurutio na thutha ucio turike thiini wa tabarira ya Utauku. Mohoro Kimurutio tugikurehera maria tukuhungeire kuma kaunti-ini citu. Nituigire kaunti ya Nakuru. Aciari nĩ mathingatĩtwo gũthũrimaga ũgima wa mbegũ cia ũciari cia twana twa tũhĩ, kuona tũingĩ tũkoretwo tũrĩ na thĩna. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ mandagĩtarĩ mwena wa Elbagon hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũheana motungata ma ũgima wa mwĩrĩ matarĩ na marĩhi, harĩa twana tũingĩ twa tũhĩ tũrakorirwo na thĩna wa mĩhuko ya mbegũ cia ũciari, harĩa tũmwe thĩna ũyũ wĩhĩrĩirie ũndũ tũtangĩrigitwo. Mandagĩtarĩ makiuga korwo mwana nĩ amenyekana tene arĩ na thĩna ni ahotaga gũthĩnjwo na thĩna ũcio kaninwo kaimana. Kwa marĩtwa njĩtagwo Dr. Njuguna, ndĩ ndagĩtarĩ wa gũthĩnjana. Kwa thaa ici thĩna ũrĩa tuonete mũnene nĩ na tũhĩ, tondũ mena thĩna wa mbegũ cia ũciari. Nĩ tũrahoya atumia at least mambĩrĩrie kũrora ciana, nĩgetha at least wona ndũrona mbegũ ĩmwe kana iciothe igĩrĩ ũkarehe mwana tene tũkamũrorera thibitarĩ. Tumeona over 50 boys mayai hajateremka kwa mfuko. Ndeto Kimurutio kuma Moro kaunti-ini ya Nakuru, ni njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Riu reke tuhungure kaunti ya Kirinyaga. Kundu guku tuthina muingi muno tondu kwa yura tutiumaga mwena uria na tutithia gwetha kindu gia kuria tuikaraga hau turi. Aria makoragwo makigumirwo ni muyiro wa mai thiini wa Wandino ya Mutithi gicigo-ini kia umbunge kia Mwea ni matariirie kuria gukoragwo kwina thina munene riria mbura yarikia kuringa ndi na makiria ivinda tarire. Kuna andu mangirathinekanire ni ng'aragu muyiro ucio ari muingi nginya kiumia tutiahotire guthie. Kuna Ngomongo, kuna Mbitika na Kirwara mwena uria wa kwa Mubia no matwarito na Ngothi. Maya ni mamwe ma mathina ria makoragwo makivitukira na maria maravitukira kwa ivinda riri. Mbura no tuite twagagitie tondu kundu guku gukoragwo thi. Riu mai mayura mwena uria kwaura iguru rira tukaga ithuothe tukathinekanio. Koguo nginya nyumba citu cihura mai gakorwo nginya maurire mothe ni mahumbire ni mai. Koguo tukoragwo nuthu ya mai nyumba. Tutire guku turingaga mai mathunu tukite uguo tukite tondu tutire ndarasa kuma twambie guthura tutitwara mwecimu wange twikirira nginya ndarasa tutire no kandarasa kara karariho ni kugakuagwo ni ruwi tondu ni kamite ka migogo. Riu turahoya mwecimu witu atwakire ndarasa njega ya kuringa tondu na tungiringa tumuri mora mundu ure tunturemagwo ni kuinuka gwitu tondu tutikoragwo ndarasa ya ngirivotera Ndeto Kimurutio kuma thiini wa Wandino ya Mutithi Mwea kaunti ya Kirinyaga. Njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Riu ni tuhungure Kajiado County tumenye ni mariku meyumĩrĩtie kuo. Muingi kuma gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rũgongo ni maikirio ritana ria guthingicira maria maturigicĩirie niguo gwitiria moruru maria maumanagia na ucenjia wa riera. Ni ritana riikitio ni anyiti itemi matiganite na aria makoretwo makimenyerera haria hari kiara kia Ngong'u na njira ya kuhanda miti. Hewa ni safi, pako sawa kabisa, hata tunafurahianga, hata tunatoka kwa mabomba tunakuja tunatulia huku. Huku hakuna kalika. Kwanza hata watu waligonjeka sana hiyo wakati by the way. Turerahira ni ingi muno mageragia maundu na makaga gufaulu no ithuĩ nĩ ũrona nĩtũhandĩte mĩtĩ na ĩkanyita at least ona ciana nĩ iramenya no meke ũndũ na ũhotekeke. Ira gũkũ harĩ na kĩara kĩnene mũno gĩtogi kĩrĩa kia affect ciana gũkũ. Ciana nĩ ciaroraga mĩrimũ mĩingĩ ta mĩrimũ ya nda, ũkaigua mwana nĩ agĩire typhoid na nitwakenire muno kuona kĩara rĩrĩa kĩeheririo haha nĩ ũndũ ona kĩeheretio thaa ici nĩ kĩwanja kĩho na kĩwanja gĩkĩ nĩkĩo thaa ici kĩrateithia ciana icio gũthakĩra mũbira haha. Ndeto Kimurutio kuma kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ. Aciari kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ maracaka igũrũ wa kũrĩha
kana kurihira ciana ciao bithi muno ihinda-inĩ rĩrĩ. Arutwo maracokereria mathomo-inĩ mao wiki ĩno. Makĩaria na ceceni ya Inooro FM, amwe a aciari kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua no mathiĩte na mbere gũcakaya nĩ wagu wa mbeca na bithi ya gũcokia ciana ciao mathukuru-inĩ muno ihinda-inĩ rĩrĩ. Mathukuru marahingũrwo makĩũria thirikari kuongerera kĩgĩna kĩa bursary na gwĩthema na mĩkana ya gũturanĩra kĩgĩna gĩkĩ kĩa bursary. Andũ aingĩ na njĩra njega ya gwĩtũria, matirĩ na njĩra njega ya kwĩonera irio cia kũrĩa kana nginya irio cia kwĩhumba. Konge nakuo kaunti-inĩ ya Laikipia itũũra-inĩ rĩa Njorua, ũici no ũthiĩte na mbere wĩhĩrĩire gũkũ mũingĩ gĩkaĩra thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa ũgitĩri kũmahe ũgitĩri, makiuga rĩu maraikara na hahu. Nĩ haiyĩtwo waya na ikĩngĩ imwe nĩ njie, ũguo ithe no tũrie thirikari yoe ikinya. Ngĩripota Ndeto Kimurutio, njĩtagwo Patrice Simbili. Macio nĩ mũtongo kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kimurutio kaunti-inĩ citũ. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Good. Karibu thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ arĩ tarĩki 28 mweri-inĩ wa kana mwaka ũyũ wa 2025 na ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Jumatatũ. Tũrikaga thĩinĩ wa irathi tũkang'etia marĩa marahanĩka thĩinĩ wa mũtaratara kana thĩinĩ wa rũhonge rwitũ rwa gĩthomo, na ũmũthĩ nĩguo mathukuru mambĩrĩire kũhingũrwo guothe bũrũri-inĩ thutha wa arutwo gũtiriha rũtha rwa mweri ũcio agĩthiĩ gũthira wa kana, na kwĩna maũndũ maingĩ mũno mahanĩkĩte thĩinĩ wa mũtaratara wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ kuma rĩrĩa arutwo makĩhingire. Harĩ maũndũ maigana na macenjetie rĩrĩa mahingire, matiatigĩte macio mekĩkĩte, na rĩu makĩambĩrĩria gũthoma kumagia kiumia gĩkĩ nĩ mekũigua mogarũrũku marĩa magĩtabanĩtio nĩ thirikari. Na no nyende kũigua woni waku kũhĩtũkĩra SMS yakwa ya 22989 njigua hihi woni waku nĩ ũrĩkũ harĩ mogarũrũku maingĩ marĩa matabanĩtio nĩ thirikari thĩinĩ wa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo turakĩwĩtaga wa CBC rĩu ũretwo wa CBE. Nĩ tũkũmenya na tũtaũkĩrwo hihi CBE nĩ kuga atĩa, nĩkĩ kĩrĩho thĩinĩ wa CBE, nĩkĩ kĩu kĩreherio thĩinĩ wa CBC. Nĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa tũkorwo tũkĩmenya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ndĩna ageni maigana ũna, ndĩna abithaa wa rũhonge rwa gũtetera arutani rwa KUPPET kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, na ningĩ ndĩrĩ na aciari kũrĩa kaunti-inĩ ya Moro, na tũkũigua hihi woni wao nĩ ũrĩkũ ũhoro ũkonainie na thirikari gũikara ĩgĩcenjagia mũtaratara wa gĩthomo kuma CBC gũthiĩ CBE. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ macio magathĩkĩtwo thĩinĩ wa mũbango ũcio wa CBE marĩa matarakĩrĩ thĩinĩ wa mũtaratara wa gĩthomo wa CBC. No ũmwe wamo nĩ atĩ rĩu arutwo othe arĩa megũthiĩ thĩinĩ wa mathukuru ma senior school kumagia mwaka-inĩ ũkĩte wa 2026 nĩ magakorwo magĩthoma ithomo rĩa mathabu rĩrĩkoragwo rĩrĩ oro mũhaka, no nginyagia mũrutwo wothe agathoma ithomo rĩrĩ rĩa mathabu. Ririkana thĩinĩ wa mũtaratara wa CBC ithomo rĩa mathabu rĩtirarĩ oro mũhaka. Ngwĩciria hau mũciari nĩ wanyita, onawe mũrutwo hihi ũtakĩrĩ ũracoka cukuru nĩ wakĩmenya atĩ kumagia mwaka ũkĩte arĩa megũthiĩ thĩinĩ wa senior school ithomo rĩa kĩndũ gĩgwĩtwo mathabu no mũhaka mũrutwo wothe agakorwo agĩthoma. Kuma hau no wega ũmenye atĩ rĩu mũtaratara wa CBE ũrĩkoragwo ũkĩrongoreria ũhoti, nĩyo strength, interest kana wendi, oro ũndũ ũmwe na mwĩkĩre na ũhoti wa gwĩka ũndũ nĩyo ĩtagwo practical skills ya mũrutwo. Koguo no nginya ũmenye atĩ mũrutwo arĩroragwo ũhoti wake, wendi kana nyota, oro ũndũ ũmwe na ũhoti wa kwĩkĩra ũndũ oro wothe. Ũndũ ũcio ũngĩ wa gatatũ nĩ atĩ thĩinĩ wa mũtaratara wa CBE ona arutani
no nginya maharĩrĩrio wega nigetha mahote gukorwo magithomithia arutwo. And two, no nginyagia nama mathukuru makorwo ona makiharĩrĩrio nigetha okorwo ni mathukuru maria marathomithia uhoro wigie mathabu makorwo mena indo ciothe ciĩgiĩ mathabu, okorwo ni uhoro wigie sports kana mathako, no okorwo ni uhoro wigie drama, gukorwo kwina indo ciothe iria cikubatarania ni tondu wa hihi murutwo ogwo twakiuga wendi wake ni uriku, nyota wake ni uriku, na hihi uhoti wake ni uriku. Undu ucio ungi wa kana ni nginyagia riu umenye ririkana ati hari githomo giki gia CBE arutwo aria magathie thiini wa mathukuru ma senior school magayanitio maita matatu. Ni wega nyite hau muciari, arutwo aria magathie thiini wa senior school magayanitio maita matatu. Murutwo wa mbere akarorwo uhoti wake ni weretwo pathway, no akorwo ena uhoti wa gwika mathabu wega completely kana fiyo uhoro wigie technology, maundu megie engineering na uhoro wigie science. Iyo ni weretwo STEM, iyo niyo pathway ya mbere. Pathway ya keri ni uhoro wigie social sciences, ni mundu hihi uhigireire muno uhoro wigie maundu ta ma kindu gigwitwo ringi togwo ithio turia memerekia ndeto cia muthemba tocio. Kuma hau ni uhoro wigie arts and sports, aru ni andu a drama, andu a guthomera maundu megie arts, arutani a guthomithia na uhoro wigie sports. Koguo no wega umenya ati pathway ni ithatu, na koguo no nginyagia thirikari iharĩrĩrie mathukuru kũringana na kũrĩa murutwo agetwo. Okorwo agathie thiini wa mathukuru megie STEM, uhoro wigie science, technology, engineering na mathabu, ni nginya thukuru uharĩrĩrio na indo cia guthomithia murutwo ucio maundu-ini macio. Okorwo ni uhoro wigie social science, ni nginyagia cukuru uharĩrĩrio na onake murutwo akorwo kana murutani akorwo akiharĩrĩrio guo. Okorwo ni uhoro wigie arts na sports, ni nginyagia murutwo ni murutani orodo mwe na thukuru ukorwo kiharĩrĩrio nigetha gutigirira ati kiria murutwo athie guthoma thiini wa senior school ni kiratwarana na kiria kiri thiini wa cukuru. Ririkana ati kuri na arutwo kuringana na mutaratara mweru wa CBE kuri murutwo angikora ena mahinya ma gwika indo icio ciothe ithatu. No weke STEM, no weke social science, no weke art and sport. No tumite triple pathway. Kuri na mathukuru maria hihi thirikari ithondekete maria arutwo acio magathie guthomera. N2 kuri na angi no mahote gwika double pathway, no mahote gwika hihi social science na ningi eke art kana hihi art na uhoro wigie STEM. Koguo macio mothe nimo magicenjetio kuma riu CBC tugathie thiini wa CBE ni kurora uhoti, ikiro na wendi wa murutwo, na ningi thirikari kuharĩrĩria mathukuru orodumwe na arutani nigetha magagithomithia arutwo aria magathie thiini wa mathukuru ma senior school kumagia Januari ya mwaka ukite wa 2026. Mbere ya hihi nyitite mugeni witu wa mbere muthenya wa umuthi uria ni murutani nigetha atwire hihi ni maraiguithika ati ni maharĩrĩkite kwamũkĩra arutani kana kwamũkĩra arutwo mwaka ukite. Muthuriti muthuri ugwitwo gwitagwa atia ni ndiretha yes Njogu wa Mbui mari hamwe na mwandiki witu Johnson Muriithi nigetha akorwo agitwira hihi kana ni maharĩrĩkite mari ta arutani na hihi maroya mogarũrũku ya thirikari iratabania hihi niratukania aciari, iratukania arutani kana igatukania arutwo macio mothe nitukwirwo ni mundu gwitwo Njogu wa Mbui. Mbere yo nyambe thome ndumiriri imwe tu ni tondu wa mathaa uria maikarite wita muciari kana munyitite mithiini wa sector ya githomo unjire kana hihi niraigua ta thirikari hihi iratutukania na njira imwe kana iria kana hihi tweterere tukinye mwaka ukite. Haya, alright. John Muthoga wa nyina wa Thuo kuma kiama theri githumu githomo giguturana wagagu nginya ri tondu ona CBC ndiri yamenyekana ni atia. Alright, ate CBE niguo retwo riu karo riu ti uhoro wigie CBE aretwo karo wa Nduru kuma kuria Kavote Kirinyaga ni turumire thiini wa CBC riu turi thiini wa CBE. Kanyoro bati borwa vipi mwagaruku ma githomo timoru magifuatirirwo na mathukirwo kigina kiiganu kukinyaniria gutigokorwo kuri thina. Asante sana, mathaa mathiite muno. Nyambe nyite ugo ni muthuri gwitwo
Njogu wa Mbui mari hamwe na kiri na mundu gwitwa Muriithi nigetha hi atwire ta umwe wa abitha aria makoragwo magitetera arutani na hihi ta murutani benero na hihi ta thirikari irathingicira maundu maria mabataire thiini wa mutaratara mweru iru iragita wa CBE. Karibu sana Muriithi muri hamwe na muthuriti Njogu wa Mbui. Kunyitana ndireria yena wanjira kuma studio mwena wa Nairobi na otoguo wakoro ugitararia muthenya wo muthi tukararia mbege githomo twina mugeni reke akorwo agitambarukia nigetha buri ukorwo ukimumenya. Hari twane Njogu wa Mbui ni mwandiki mukaru wa kiama gya KUPPET Kirinyaga County. Karibu. Asante. Wana secretary ni gukoretwo kwina maundu matiganite mege githomo no gote gutaririria ku ifinda riri funding ivana ate ukiririkanaga watene vende ciana iracoka thukuru tamu ya kere. Funding ya secondary na primary, the free secondary education na free primary ni koretwo na kiajimuti tondu ya ikoragwo ya 22,000 na 444 na thirikari yabangite iriheana gacunji ka 50 tamu ya mbe ka 30 tamu ya keri na ka 20 tamu ya gatatu. Mwira hitukire matinaheana gacunji kau ka 50% matumire mbeca nini. Koguo mathukuru currently matire na beca mahingura mena thiri na aciari no haririo ni muturire. Koguo ma principles muno ma gukorwo na ihinda iritu muno tamu ino ya keri. Tamu ino ya keri ni ikoragwo very critical hari mathomo tondu niho twikaga kindu gitagwo wind up syllabus, kurevise na gwika ma practical maingi, chemicals nyingi ikarikwaika ni ndu wa ciana ihote kumenya kuhuthira hindi igeranio. Asa ni kure umiriria ati mutikoretwo mukiruta mbeca cianyu kuma wasano mukoragwo mandikithitie kumendiko kava ingi undu urakuate? Ni uhoro wake muno tondu mwarimu akoragwo na medical allowance. Medical allowance yo tugitunywe gitwarwo kwi insurance itago Minet na ni ikoretwo ikihe arutani services na NHIF irarikire guthira. No turacoka turambiria gutinio ciringi 2.7% ni SHA